Nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka Mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩ kũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi, ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti nĩ check, kobokobo nĩ check, hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Mbataru wa Mwangĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thengiũ mũno makĩria nĩ ndagĩcokereria ndokana nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkĩmũrĩka ũrĩa maũndũ magĩikarĩte, tũkĩmũrĩka ngathĩti citũ. Na kũrĩa thĩinĩ wa Facebook gĩcokia ngatho nĩ tondũ wa wĩra na mbere na gũkĩaranĩria nani, nĩ tondũ ngwĩraga mũndũ ũmwe gĩthiagĩrwo gũtuka, na tondũ no hĩndĩ gwagĩthererũka, ndũgagĩtĩkĩre ngorwo ngĩgĩthiĩ ndĩkĩrĩ nyike. Mũndũ ũretwo Kijana Msafi nĩ ndakuona actually waingĩra o tene, thengiũ mũno makĩria. Na mũndũ ũgwĩtwo atĩa ũcio ũngĩ aretwo Roba Mũgendi ekũrĩa Ugwara nĩ na kũi Jehova taũni. Okay, thengiũ. Njũgũna wa Lucy nĩ ndakuona atĩ kuma Jeremiah Nyaga, Jeremiah Nyaga Polytechnic, thengiũ. Na mũndũ ũgwĩtwo Elizabeth Karani wĩ mĩtambo-inĩ. Samuel Kĩgamba mwene Ngarariga nĩ ndakuona ũraiga Limuru Dani sana. Atĩ kuzo nĩ aje ũyũ nĩ Mary Hector, thengiũ mũno makĩria. Shiro Mpole gĩthiĩ gĩthĩnji wa Thumani nĩ arĩa mathiĩte na mbere na gũkĩaranĩria nani. Ngwĩraga gũtirĩ ũndũ ũnjĩkĩraga hinya ta ũcio kũmenya ndikĩrĩ nyiki. Kamau Mũcene Ngui Gatũndũ ya Mũhuro na Ibrahim Ndung'u o ũndũ ũmwe na Roba Mũgendi wĩ kũrĩa, okay, na bro wa Mam Fafa, thengiũ mũno. Na Monica, Monica Monica Thiani, Dagoretti Center represented. Oh, Monica Thiani, habari gani? Ũcio nĩ mũtungatĩri. Thengiũ mũno makĩria Monica Thiani gũkorwo mĩtambo-inĩ na Sarah Kĩmũhu. Okay, nĩ ngũthoma. Okay, reke ngĩrĩkie na mũndũ wĩtwo Mike Ndihio na Naomi Mwangi kũrĩa Naroko. Ndakwĩrĩra ngathĩti ĩno ya hena ndeto ndĩrona haha ya feeding program. Na nĩyo ngwendaga twambe thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation. Karatathi ka namba ĩmwe ndeto ĩyo no ndĩramĩĩria oho. Hena maũndũ maingĩ mũno makĩria marĩ haha ndĩrona makiuga atĩ Uhuru versus Gachagua, nĩ tũgũka ndeto ĩyo thĩinĩ wa Mount Kenya. No reke tũthiĩ karatathi ka namba cigana? Karatathi ka namba 6. Yes, karatathi ka namba 6. Tũrerwo atĩ state starves learners in feeding plan budget cuts. Na tũgakĩrwo atĩ makiri ma ciana from poor households risk dropping out of school following a significant budget cut to the government school feeding program. Nĩ tondũ rĩrĩ, kũratuĩka atĩ allocation rĩ nĩ reducĩtwo from 4.9 billion to 3 billion. Koguo rĩ, na hĩndĩ ĩyo ministry rĩ, ĩrendaga 7.2 billion. Haya. Twambe tũcoke harĩa ũkũgeithanagia. Nĩ ndaigua wageithia kijana. Aretwo kijana Mũsafi. Ũcio nĩ twashare rĩtwa tondũ ndĩkĩrĩ kijana wa mwarimu. Oh, yeah. Na nĩ ndaigua wagweta Thiani. Nĩ wa kũrĩa kĩrĩa gĩthĩnjĩro kũrĩa ndagurĩte. Na ndĩrona ta ndĩramũmenya. Ĩĩ nĩ ona gũkũ no mũgeni witũ mũno, ona gũkũ oĩ gũkũ biũ. Mbarĩ ya Thiani. Nĩ okaga kũhe andũ ũhoro gũkũ. Ah, very good. Acio nĩ andũ ndĩrakĩmenya. Rĩu rĩ, nĩgetha encourage enrollment ya cukuru rĩ, nĩ kũrĩ ũhoro wa irio na ũhoro wa gĩthomo ĩno twĩtaga capitation. Mbeca iria iheagwo o mwana o mwana. Ministry wauga ĩrendaga 7.2 billion. No handũ ha kuongerera rĩ, nĩ gũcokia twacokia na thutha. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, illiteracy nĩ ĩkũingĩha statistically tondũ ciana iria cithiaga cukuru, gwĩ ciana cihotaga gũthiĩ cukuru nĩ ũndũ wa irio. Actually program ĩno nĩ tondũ rĩrĩ gwĩ kũndũ over 2.65 million gwĩ kũndũ gũkoragwo kwĩna ng'aragu in such a way atĩ mwana ũrĩa wĩ thukuru rĩ nĩwe ũkoragwo wĩ mũhũnu tondũ nĩ marĩheo irio kĩ thukuru. Na ndũkanecirie atĩ tondũ we nĩ ũrarĩa na nĩ ũranyua atĩ gũtirĩ mũndũ ũrararĩra, atĩ gũtirĩ mũndũ ũraga. Haha nĩho thirikari ĩriganĩirwo na nĩho tũrorania atĩrĩrĩ kana thirikari ĩ ground, tondũ angĩkorwo kũrĩa ground tũra encourage ciana gũthiĩ cukuru nĩ ũndũ wa gũcihe irio rĩ, tũka encourage ciana gũthiĩ cukuru nĩ ũndũ wa gũcihe textbook rĩ, tũka encourage ciana nĩ ũndũ wa kũmandĩkĩra arimũ rĩ, tũka encourage ciana gũthiĩ cukuru nĩ ũndũ wa kũmahe capitation rĩ, wamĩeheria rĩ nĩ kuga atĩa? The reverse is true. Atĩ ciana ici itirĩ na future, citigũthiĩ cukuru. Na ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ wacokererio gacycle karĩa ga poverty karĩa ngwĩraga, vicious cycle ya poverty. Mũciari ndanathoma, mwana ndanathoma, kaguka kana gacũcũ gatinathoma. Gatinathoma. The problem nĩ atĩrĩrĩ kijana wa mwalimu, tondũ tũtirwo the cutback comes at a time when funding for other government operations has been significantly increased. Na twakĩrwo atĩrĩrĩ, for instance, tũgakĩrwo ũhoro wĩgiĩ renovation na refurbishment cia state house na state lodges iria irakorirwo ikĩongererwo to raised to by 2.3 billion. Na haha nĩho he mũthuri ndĩraiguire ũrĩa arutwo atĩrĩrĩ, ko ũrenda gũtuĩka emperor, emperor nĩ andũ arĩa makĩrĩ anene gũkĩra nginya mũthamaki. Emperor wa mũico arĩ Hirohito kũrĩa Japan, anga no marĩ. Emperor nĩ kuga atĩrĩrĩ, we wĩ mũnene ũraikara na ũtonga, ona gũtuĩka ũtonga ũyũ ti waku. Tondũ rĩrĩ state lodges rĩ, Ruto agacihũthĩra rĩ, anga kũrĩa Kware, anga kũrĩa mbeca icio ciragĩthwo na ti gwaka werũ, na ti kaba makĩmomore magĩake werũ. No na ĩno nĩ ũraririkana nĩ yahetwo ĩno ĩ Nairobi harĩa rũgongo nĩ yahetwo mirioni 700 cia gwaka ĩragwo nĩ Dice. Harĩa njerũ rĩ mirioni 700 nĩ mbeca nyingĩ mũno. Rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩratũma wone Akenya makĩũria ciũria kĩhumo nĩ rĩrĩ, onawe nĩ ũrona tũhũthĩre kiugo gĩa gĩthũngũ blatant misuse, atĩ haha rĩ nĩ mũndũ ũrahũthĩra mbeca cianyu gũitanga ũitangi ũtarĩ ithabu. Na nĩho haha o haha tũkũranagia atĩrĩrĩ, nĩ wagĩaka kĩrathi kĩa 800,000 no na gũtuĩka tigũkĩagĩrĩirwo nĩ gwakwo na 800,000, ũgĩũka gũkĩhingũra wahũthĩra mirioni 5, ĩyo githĩ ti ũitangi? Kĩrathi kĩu no kĩhingũrwo nĩ mwarimũ, chairman wa board no ahingũre, to mũhaka president atwarwo agekete akahingũre. Project ici rĩ to mũhaka irorwo kana itungatwo kana cihingũrwo nĩ president tondũ kwĩna andũ. Rĩu haha nĩho ũrarigwo atĩrĩrĩ, rĩu ciana rĩ nĩ wagĩcitunya irio, sawa, wacoka woya mbeca ici watunya ciana rĩ wacitwara kũrĩa kũ refurbish state house na state lodges na ndũgĩkomaga ciothe, onakorwo no ũgĩkoma. He mũthuri wanjĩraga atĩrĩrĩ, kĩ gĩtanda rĩ ũbatarĩte kĩmwe. Kibaki by the way nĩ augaga atĩrĩrĩ, the former president, the late president, augaga atĩrĩrĩ, ona wagũra ngari 3 rĩ ũrĩtwarithagia o ĩmwe tondũ ũkĩrĩ o ndereba ũmwe. Koguo rĩ ci 3 ci 5 nĩ ciaku nĩ sawa, no ũrĩtwaraga ĩmwe, ndũrĩ hĩndĩ ũkauma bara na ngari 2 wĩ ndereba ũmwe. Koguo onakorwo no kũhũthĩra rĩ, ona tuĩka prudent, na especially mbeca ici tũtirauga nĩ cia president, Nĩ cia mũingĩ. Nĩ cia mũingĩ. Korwo nĩ ciake ona tũtingĩmũria. Gũtirĩ mũndũ ũngĩaria. Ona ciaku rĩ, kana ũgũkĩrĩa KFC rĩ, Indo ciene itirĩ ndokeirwo no. Icio itirĩ. No rĩu ici ici nĩ cia Nĩ mũingĩ. ihũthĩrwo wega. Nĩ ihũthĩrwo Nĩ wega. mararĩte Nĩgetha Kalonzo athiĩ. nĩgetha mũingĩ rĩ wone karabati. Oya. Wone bridge. Gwĩ kũndũ gwĩkĩragwo na mĩgogo. Oya. O Kenya ĩrĩkũ? Ĩno. Tambatana haha, tambatana haha. Actually kĩrĩa tũrauga priority rĩ nĩ irorwo ũrĩa kwagĩrĩire. Okay. Tondũ ciana nĩcio priority gũkĩra state. Na wauga wega, my sister atũrĩte anjĩrĩte priority. Atĩ kũngĩgĩkorwo kwĩna ũndũ arĩ o mũhaka wĩkwo. Ũcio nĩguo? Nĩguo wa mbere. Nĩguo wa mbere. Rĩu rĩ tũthiĩ gwĩ Kalonzo. Na ũrĩa ũracabu mũingĩ. Tũthiĩ gwĩ Kalonzo rĩu. Ĩĩ. Tondũ nĩ arorĩtio nĩ Kindiki, akerwo atĩrĩrĩ, atwarana na Gachagua mwĩra nĩ atĩa? You know, you can be serious. Wewe Kalonzo wĩ mũndũ mwega, mũndũ hakiri mwega, mũndũ mũtheru. Tũtigane kwĩhaka matoro na Rigathĩ wa Gachagua. Rĩu rĩ, nake Kalonzo nĩ arakorirwo agĩcokia nĩ tondũ nĩ arakorirwo akĩra mũndũ ũgwĩtwo Professor Deputy President Kithure Kindiki, we ona ndangĩgeria ona atĩa. Na aroigire atĩrĩrĩ, okay, arerĩtwo atĩrĩrĩ, aingĩre thĩinĩ wa thirikari nĩ Kindiki to be part of President Ruto's wider plan to scale the opposition. Rĩu rĩ, nĩ arakĩregire. Araugire atĩ we rĩ ndangĩkora akĩingĩra thĩinĩ wa thirikari. Oh, thikũ ici Kindiki nĩwe mweupe kama pamba. Rĩu Kindiki nĩwe arora andũ arĩa weupe. Oh. Rĩu acũthĩrĩrie nĩ aronire Kalonzo rĩ nĩ hana hana. Nawe Kindiki nĩ mweupe nĩgetha akĩone aya Yeah, angĩ. of course no nginya. No nginya. Na nginya gũthurwo kũrĩa athurirwo we nĩ ũraririkana. Tondũ Kindiki nĩ arona muonere ũtaronwo nĩ andũ arĩa angĩ tondũ rauga atĩrĩrĩ, Kalonzo is hanging out with people who are not his type. Type yake nĩ kũrĩa thĩinĩ. Haya, reke tũ-analyze mũtwĩroreri nĩgetha tũtigakĩmũrie ciũria tũkorwo nĩ ithuĩ rĩu tũrakĩũrio ciũria. Gũtirĩ mũndũ hau especially mwena wa Kindiki ũngiuga tondũ ona mũthurĩre wake warĩ na kĩũria. Nĩ ũraririkana igoti rĩkĩ issue judgment. Na ngĩrigwo mũno nĩkĩĩ gĩgũtũma Koome atũmane Kindiki akehĩtithio akĩmenyaga kwĩna cira wa kũgiria kwĩhĩtithio gwake. Koguo nginya mũthurĩre wake rĩ ndwarĩ Warĩ na right. kasoro. Warĩ na kasoro. Ũcoke ũririkane atĩrĩrĩ, Gachagua rĩ athurirwo ballot-inĩ. Twaugaga ũhoro wa elected na selected. Gachagua rĩ was elected ballot-inĩ. Nake ũyũ ũngĩ rĩ agĩselectwo. Na nĩkĩo wonaga Gachagua rĩ akĩaria ũhoro wa Kindiki rĩ aragia agatheka. Na akamwĩta half term. Na ũyũ ũngĩ magetwo no term. Ũndũ wa gatatũ, thĩinĩ wa siasa ngwĩraga interest nĩcio iroragwo. Tũtiroraga ũhoro wa atĩ nĩ Kĩhumo na Zack kana nĩ kijana wa mwalimu na Maina, aca. Kũroragwo interest. Angĩkorwo interest cia Kalonzo iracavwo wega e mwena ũrĩa ũngĩ wa opposition rĩ, reke aikare nakũ? Reke aikare nakũu. Tondũ ndũĩ kana hihi maikara thĩ rĩ magetĩkanĩria kana nĩ Kalonzo ũgũkorwo president, tondũ ndireciria Gachagua nĩ arenda gũtuĩka president. Gachagua agenda yake nĩ one term. Kũinũkia Ruto. Ũguo we no abaki mũndũ ũrĩa ũgũtuĩka ta rĩu ũngĩrora tiketi ta rĩu ĩrĩa tũkuga ya Matiang'i rĩ, ũngĩiga Matiang'i president rĩ na Kalonzo mũige deputy rĩ, ũcoke ũige Gachagua mabaki rĩ, onakorwo ndakaheo wĩra rĩ, nĩ ahingia agenda yake ya one term. Na nĩ ahingia agenda ya Mount Kenya kũrĩa ground ya one One term. ya one term. Githĩ ndĩkĩrĩ njiganu? Agenda yake nĩ yakinyanĩra. No rĩu aya rĩ, aya tondũ nĩ maramenya legitimacy yao nĩ ĩrorio kĩũria, mũndũ ũgwĩtwo Kindiki nĩ oragio kĩũria wathurirwo atĩa, wakinyire hau atĩa, ũikarĩire gĩtĩ kĩu atĩa, na nĩ ngwĩraga ona nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtũcokeria mbeca iria ahũthĩrĩte, tondũ ndagĩrĩire nĩ gũkorwo e deputy president. Ũguo ĩyo nĩ part ya audit ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nĩ Gathũngũ, atĩ mbeca ici rĩ, they are wasting our money, tondũ ithuĩ nĩ tũrĩ na deputy president no nĩ mwarehe ũngĩ imposter na mwamũhe mbeca. Okay. Tũcokerio mbeca irĩkũ? Ici. Na kũngĩkorwo gwĩ kĩndũ gĩgatũma Kindiki agwe nĩ kĩu. Wokire atĩa? Twĩke atĩrĩrĩ, nao mothe magĩthiaga na mbere kaunti kwĩna mbu. Ehe. Na tũrerwo atĩrĩrĩ, lawmakers matikĩrĩ ambunge. Ĩĩ. Na githĩ ti mbunge ya okay, ndimenya gũthiaga atĩa, ĩmwe ĩgetwo ya senate, ĩngĩ ya bũrũri. Rĩu rĩ, okay, ciothe nĩ mbunge, no harĩa hakoragwo na National Assembly na Senate. Rĩu rĩ, na Senate monaga tarĩ o anene, ĩ gũkorwo na tag of war nũ mũnene, no warora kũringana na powers rĩ, Senate actually wĩra wayo no kũ impeach na gũkĩrũgamĩrĩra mbeca cia counties. Rĩu hau nĩho tũrĩ. Rĩu rĩ, twĩ gwa county rĩu. Na turerwo kwĩna ndũgamano gatagatĩ ka senators na MPs igũrũ rĩgiĩ mĩgaĩre ya kĩgĩna gĩkĩ gĩa county, na kũratuĩka magũkorwo magĩeteterera makĩria nĩ tondũ orĩ county irademandaga 536 billion, no marerirwo nĩ Mbadi no manengerirwo 405 billion, na rĩu nĩ mararigwo atĩrĩ the deficit, na nĩkĩo rĩu maragucanĩria hau. Na icio nĩ ciatigana na ithabu inene, Kĩhumo. Nĩ ciatigana, nĩ tondũ rĩu rĩ, matinaiguana, na kũragĩtuĩkire mbeca iria cigĩkĩongererwo from 405.1 nonga mbeca nini mũno makĩria, na ũguo rĩu rĩ, tũrerwo atĩrĩrĩ, this leaves the mediation committee ĩ thutha wa kuga kĩrĩa mangĩongerera, kũratuĩka kwĩna gap ya kuma 18.5 billion. Na icio nĩ mbeca nyingĩ mũno, na tũmere atĩrĩrĩ, by the way, okay, ũrĩa gũthiaga, twambe tũtarĩrie mũtwĩroreri rĩ, gũthiaga atĩrĩrĩ, he formula ya kũgaya mbeca, na formula ĩno rĩ, nĩ ĩkagĩrwo weights, ĩgakĩrwo population ĩkaheo weight ĩno, ũhoro wa area ũkaheo weight ĩno, ũhoro wa marginalization ũkaheo weight ĩno, na he kĩgĩna kĩngĩ kĩho kĩa equalization, ĩta kũiganania, tũhũthĩre ũguo, gĩgakĩheo weight. Harĩa twahĩtũkirie katiba ya 2010, tũkiuga "We the people" rĩ, twahĩtũkirie katiba atĩ mũndũ atwarĩrwo ũtungata harĩa arĩ. Ũguo angorwo niĩ ndĩ harĩa gwitũ gĩkira na ndĩrabatara karabati, kana ndĩrabatara barabara, kana ndĩrabatara ndawa, kana ndĩrabatara thibitarĩ, ndeherwo ũtungata hau ndĩ, nĩgetha onawe rĩ, harĩa haku mũgũrwe wa Nyagathanga, nawe ũrehe Ndehe. Ũreherwo. Na nĩkĩo mbeca ciĩtagwo icio tũciĩtaga devolution units, atĩ nĩ kũrĩ na devolved unit ya Murang'a, nĩ kũrĩ na devolved unit ya Kiambu, ya Nairobi, na kũrĩa kũngĩ o kũrĩa mũndũ akĩrĩ. Ũrĩa wĩ Kwale ũratwĩrorera, ũrĩa wĩ Kakamega agakorwo ena devolved unit. Haya, tũgĩcoka tũkiuga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa twatiga gũkũ thirikari nene rĩ, nĩ maũndũ merĩ kana maũndũ matatũ. Tũgĩkiuga ũhoro wa security rĩ, reke ũrorwo nĩ thirikari nene, ũcio tũtina devolve. Ũhoro wa gĩthomo rĩ, ĩ wandĩkani wa arimũ na kĩ rĩ, ũtigwo nakũ na gũkũ. No tũkiuga ũhoro wa ũrĩmi nĩ wacoka. County. Ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ County. nĩ twacokia. Ũhoro wa ECD ici Cia county na poli. Nĩ twacokia. Ĩ, na poli nĩ twacicokia. O ũrĩa ũracokia services nyingĩ rĩ, noguo wagĩrĩirwo nĩ gũcitũmĩra mbeca, tondũ nĩgetha twarie ũhoro wa ngirigaca rĩ, tũraria ũhoro wa atĩ bũrũri ũyũ rĩ, wĩna irio cia kũiga, cia kũigana, na ciaingĩha rĩ, no tũhote gũtwara handũ hangĩ tũciendie, ĩ handũ ha kũgĩra. Ĩĩ, tondũ ũtonga nĩ matigari ma. Tondũ ũtonga nĩ matigari ma nda. Waneana service ĩyo, yagĩrĩirwo ĩrũmĩrĩrio mbeca. Ũguo rĩ, andũ arĩa me right haha rĩ, nĩ acio a devolved unit maretia 536 billion, tondũ magĩciĩtia rĩ, nĩ njũĩ maikarĩte thĩ makarora budget yao, makauga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twaneirwo health rĩ, no mũhaka twake mathibitarĩ, na no mũhaka twadimiti andũ, na no mũhaka tũkorwo na ndawa, na no mũhaka tũkorwo na marĩgĩtarĩ, na acio angĩ othe tugaga nurses, clinical officers, andũ acio othe no mũhaka tũkorwo nao ha, pharmacist no mũhaka tũkorwo nake ha, ũrĩa wa lab metagwo LT, lab technologist, no mũhaka tũkorwo nake, ĩ tondũ wagĩthiĩ rĩ. Koguo tiyo Kevin arauga labist. Arauga Arabu. Aca, etagwo lab technologist. Ĩ tondũ wathiĩ thibitarĩ rĩ, ti hingo ciothe atĩ ndagĩtarĩ angĩkũrora ũguo amenye ũrwarĩte ha. No nginya ũthiĩ ũthimwo. Nĩ ũbataraga, kwĩ indo metaga vitals, makauga atĩrĩrĩ, wakinya rĩ, wambe ũthimwo weight, ũthimwo blood pressure, ũcoke ũthimwo cukari, rĩu mau nĩ vitals, ũgakĩoneka kana wĩ Wĩ sawa. No nĩgetha ũmenyeke kĩrĩa gĩkũrwarĩtie rĩ, he mũndũ ũkoragwo kũrĩa habu agakwĩra thiĩ ũthugumĩre haha ũndehere, wĩka ũũ wĩka ũũ, ruta thakame ũnjĩkĩrĩre haha tũthime. Mũndũ ũcio githĩ ndakĩrĩ ona bata? Mũno. Na tondũ maũndũ maya mothe nĩ twama devolve, nĩ twamacokia kũrĩa gwa kaunti rĩ, Nĩmaneane no mbeca. mũhaka tũmaneane na mbeca, Oya. nĩgetha niĩ ndathiĩ thibitarĩ kana we wathiĩ thibitarĩ, twathiĩ kũrĩma, kana ndĩrarĩma ngwacĩ, kana ndĩrarĩma mĩciri, kana ndĩrarĩma macani, kana ndĩrarĩma kahũa, indo ici ciothe nĩ ibatarĩte gũtwarwo na mũbango nĩgetha tũmiti kĩndũ gĩtagwo national goals. Tũtũrĩte twĩranĩte atĩrĩrĩ, ciĩtagwo development goals, atĩ he kĩrĩa ũrenda gũkana achieve. Nĩgetha ũ achieve kĩu rĩ, no mũhaka ũgerere haha. He kĩndũ twetaga backward induction tũgĩthoma. Ũgĩbanga mũtũrĩre waku rĩ, tuge twarĩrie rĩngĩ mwana, mũmetire Gen Z, wĩna mĩaka 21 kana 21, na nĩ wĩbangĩire atĩrĩrĩ, nĩ ngũthoma nginya masters, nĩ wakĩigua masters nĩyo ĩrendwo, Nĩyo ĩrendwo. nĩyo ĩrendwo, na nĩ ngũhikania, na nĩgetha hikanie rĩ, no mũhaka ndĩturĩre gacĩra, menye kana ngwĩka ũhiki wa kanitha ngĩanjie kũracia tene, kana menye kana ngũkinya thĩ gĩngĩ ndamũrehe rĩ, nĩ tũgagĩthiĩ gũthita ndũgũ, ngĩhũrwo baĩni, o ũrĩa mwĩtaga mabebe-inĩ, ngĩhũrwo baĩni iria ngahũrwo. Nĩguo ũrenda kũhikania na mĩaka igana, ũkeigĩra ũkeĩra ndĩrenda kũhikania na mĩaka 26 kana na mĩaka 28. Nĩgetha nginya harĩa 28 ĩyo ĩ, no mũhaka ũcokie na thutha, Oya. uge nĩ kaũndũ karĩkũ, tũciĩtaga tasks, nĩ kaũndũ karĩkũ ngwanjĩrĩria gwĩka thaa ici gakanginyanĩria. Oya. Angorwo nĩ mbeca no nginya ũkĩige, tondũ angĩkorwo nĩ ũgakĩracia rĩ, thikũ ici gũtikĩracagio mbũri nĩ 20, tondũ mbũri nĩ ciekire atĩa? Ithaka nĩ ciathirire. Na ithaka nĩ ciathirire, ng'ondu nĩ cianyihire, ũguo nĩ 20, to mũhaka ũkĩige 20. No nginya. Ũcoke ũ identify atĩrĩrĩ, nĩ ngagĩtwarwo nĩ maina wa kĩhumo, no agathiĩ kũnjarĩrĩria mwena ũrĩkũ? Mwena ũrĩa. Ĩyo nĩyo tũreta backward induction, atĩ he handũ ndĩrenda gũkorwo. Twauga nĩ millennium goals, twauga nĩ development goals, twauga nĩ vision 2030, nĩgetha ngakorwo na reri yumĩte Mombatha SGR ĩgakinya Marabarĩ, nĩkĩ njagĩrĩirwo nĩ gwĩka thaa ici Oya. nĩgetha hote gũkanakinya nakũ? Wakinya hau. Gũkanakinya na kũrĩa. Na nĩ wega ũguo rĩu tũkagĩthomithia, no rĩu rĩ, tũrathomithia thirikari ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtũthomithia. Na nĩkĩo ngwĩrire, ĩĩ ĩna ũgĩ mũingĩ mũno. Tatiga Ĩ tondũ o nĩo magĩrĩirwo gũkorwo magĩtwĩra rĩu nĩ twakĩmekithia backward induction, mũrenda atĩa? Ciana ici rĩ, tondũ ciana ciĩ thukuru rĩ, within the next 10 years gwĩ ciana nyingĩ mũno igũkorwo ciumĩte Oya. thukuru, na nĩ nyingĩ, wathiĩ secondary nyingĩ mũno. schools nĩ ũracikora. Haya, ciana ici rĩ, mũgacirutĩra mawĩra kũ angĩkorwo mawĩra macio mũtiramathondeka ũmũthĩ? We wĩ thirikari ndũngĩhota kwandĩka andũ, tondũ thirikari ti employer, thirikari nĩ enabler. Oya. Nĩ ũhotithie private sector ĩgũthondekere mawĩra maya kũrĩa kwa architecture, kũrĩa kwa engineering, kũrĩa kwa mechanical, kũrĩa kwa rimũ, you get gũkorwo na mawĩra, nĩgetha ciana ici tũraruta o mũthenya o mũthenya, tondũ o mwaka tũikagia ciana 1 million na kĩndũ kũrĩa nja, nĩ marenda mawĩra. We. Twaga gũikara thĩ twĩke backward induction rĩ, ciana icio igoka cikore gũtirĩ wĩra, twacikora street-inĩ tũkerana atĩa? Gũthũka nĩ gũthũka gũthũka, na nĩkĩo na korwo tuma na mathaa nĩ tũngĩaria ũhoro wĩgiĩ nginya maũndũ megiĩ nginya mbeca ingĩ, mbeca nyingĩ mũno makĩria iratwarwo kũrĩa gwa security. No ndeto ĩyo tũgũkorwo tũkĩmĩaria na mũhecimiwa Kũrũria, na ndeto ĩgiĩ nginya NHIF gũtuĩka atĩ no nginya ũrĩhe mbeca mwaka mũgima, nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania mũheci hau maũndũ maikarĩte atĩa, tondũ nĩ akorwo agĩkinya. No ngũhe ndagĩka ĩmwe ũkĩaria na andũ aya mũgĩtigana. Ndĩmere mathũkũme gũkumia. Ĩĩ, makĩrĩ andũ aitũ. Nĩ ma. Ĩĩ, na cigĩkũyũ itirĩ ũkabi, nĩ ngwĩraga, tondũ rũrigi rwĩ nja rũtiagaga gĩa kuoha. Nĩ tũthiĩ tũthũkũme na tũrathimwo. Oya. Na wakĩona mwenzako nĩ aragĩa rĩ, tiga kũmũiguĩra ũiru. Ndũkaigue ũiru. Ĩĩ, cigĩkũyũ itirĩ ũkabi. Mũthuri ũcio ũraikarĩra hau ũrĩ tuma rĩthĩra kũraihu mũno. Na nĩ ngenaga ndamuona. Ona tũmaga menye nani no njĩke atĩa. Onawe no wambatĩre harĩa Koguo rũgongo. mũndũ mũrataguo athiĩ handũ rĩ, takena. Na arĩ independent candidate. Ĩĩ, amakirie andũ mo maugire mũtongoria umaga na igũrũ. Rĩu rĩ, nĩ tondũ athire agũire na kĩrĩa ũrĩa mũtongoria thank you. Aya. Thank you. Tuma na kijana wa mwalimu thĩinĩ wa ikereka rĩu, na ndĩrenda tũkorwo tũgĩkĩingĩra na ndereti, tũkorwo tũgĩkĩaria na mũheshimiwa Njoroge Kururia kuma kũrĩa Gatũndũ ya rũgongo, tũkĩaranĩrie merĩ matatũ mega mainie ũrĩa ndeto ĩrathiĩ na mbere na kwĩgariũra. Ona no tũkũhũra ndurumeni mĩario ya ũrĩa wakĩrĩ deputy president wa kerĩ wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua, araugire atĩrĩrĩ, atĩ mĩario ĩno muga atĩ mũtikũnengera mũndũ wathani ndarĩ na agenda rĩ, ĩhana atĩa? Nĩ mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũgĩkĩrung'a na mũheshimiwa, o ũndũ ũmwe na ciĩgiĩ maendeleo, nĩ tondũ thengia inegene rĩingĩ rĩrĩa rĩrathiĩ na mbere rĩa ũteti wa thirikari na opposition, o ta atongoria athure nĩ atĩa mareka kũrĩa thĩinĩ wa ground. No menye nĩ kũrĩ na atĩ no irarehwo, nĩ tũgũkorwo tũkĩaria ndeto ĩyo ya maũndũ macio marathiĩ na mbere atĩ ma empowerment, nĩ tondũ andũ kũratuĩka nĩ okay, tũgũkorwo tũkĩaria ndeto icio thaimoni. Koguo tũkorwo no tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ndeto ya tũtuni twĩ haha. Ndĩrona hena mũndũ wĩna gĩkabu ĩ, na noho tũgũkorwo tũkĩingĩra na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩũrania nĩ atĩa maũndũ maikarĩte na gũgũkorwo gũkĩhana atĩa. Ndĩrona gatuni kena atongoria atatũ, ũmwe na gĩkabu, ũyũ nĩ wĩna gĩkabu ng'a nĩ Raila Odinga, na marageria kũrora mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo wa Musyoka, maroiga nĩ tap tap, atĩ if we get him it will be the end of the opposition. Kũratuĩka mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka nowe rĩu atĩ mwĩhoko wa thirikari, atĩ angĩnyitĩkana nĩ eheria na nĩ anina opposition completely, na ndikĩũĩ kana nĩ egũgĩtĩkĩra gũgĩthiĩ kana ndagũgĩtĩkĩra gũkorwo agĩkĩrũga athiĩ kwĩ thirikari. Kindiki nĩagũrirwo akiuga nĩ mũndũ mwega mũno, ndagĩrĩirwo gũkorwo akiuma na thutha na Rigathĩ wa Gachagua. Koguo ndĩrona nĩ timu ya andũ atatũ, Ruto, Raila and Kindiki, mena neti ona ona Kindiki anyitĩte kĩrĩa mũkanda wehereirwo nginya kĩana, arageria gũkorwo Kalonzo kagũrũ nĩ karegire kũingĩra thĩinĩ wa mũkanda. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaria ndeto ici ciĩgiĩ ũteti ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere ũrahutia thirikari na opposition, na nĩ ũteti ũthiĩte na mbere. Actually no gĩthurano kĩa next year January, no hatikĩrĩ rũtanganja bũrũri witũ nĩ watuĩkire wa siasa. Kĩtwamba tũnyite ũgeni mheshimiwa Njoroge Kururia, athurĩtwo na independent thĩinĩ, ngwĩciria nĩwe among the few arĩa metimĩrĩirie matarĩ na kĩama thĩinĩ wa gĩcigo gatagatĩ ga bũrũri. Karibu sana. Asante sana. Na ngone mwaro nĩgetha ũgeithie mwĩroreri, na karibu na thengi nĩ gũgĩkinya. Ĩĩ, thengi mũno makĩria, na njuge njĩtagwo Njoroge Kururia, mũmbunge wa Gatũndũ North, na nderwo ndĩ mũgeithie nĩ andũ a Gatũndũ North. Nĩ tuonaga Kameme TV. Na nĩtũkenaga mũno mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo mũgĩtũhe ndeto njega. Na ũguo wauga nĩ ũhoro wa ma atĩ niĩ no niĩ tu, ti ũmwe wa arĩa, no niĩ tu independent MP Central yothe. Na no wega kuga nĩ nyendete gũkorwo kaũndũ no niĩ tu, tondũ kũu nĩkuo Kururia. No niĩ tu mũmbunge wa komiti ya gĩthomo Central yothe. No nĩ mũgĩkũyũ ũkoragwo komiti-inĩ ya gĩthomo. Rĩu wona gĩthomo gĩkĩagĩra ũkamenya nĩ ngũiguaga ũrĩa kũrathiĩ. Thank you very much. Atũga kũu nĩkuo. Kũu nĩkuo Kururia. Na wĩ mũrata wakwa wa tene. Thank you. Nĩ matumĩte kũraihu mũno. Ndĩra mũndũ wanjĩkĩte interview ngĩrũgama MCA Ruiru. 2016. Na wĩ mũkũrũ. Nĩtũkũrire, nĩtũkũrire. Actually tũkoretwo twĩna this kuma 2016. Ĩĩ. Ndirikanaga na ngĩrũgama MCA. Ũkĩrũgama MCA kũrĩa mwena wa nĩ biacara. Biacara ward. Biacara ward. Ĩĩ. Ona Ruiru ndamenyire town. nĩ kũrĩ biacara ward. Ĩĩ, Ruiru town. Tũgĩtwarana ũguo na rĩu tũgĩũka Gatũndũ North. Kũrĩa constituency ĩrĩa ĩkũrĩte na njĩra nene mũno. Ĩyo noyo constituency ĩrĩa rĩu ĩna Huduma Center njerũ. Rĩu kuma twatigana nĩ ndekĩrire Huduma Center. Nĩ yambĩrĩirie kũruta wĩra? Ĩĩ, nĩ ĩrutaga wĩra. Nĩ ĩrutaga wĩra. Okay. Actually ngwĩciria mũndũ wa Gatũndũ South, mũndũ wa Gĩthũngũri, mũndũ wa Ruiru, mũndũ wa Juja no okire kuona Huduma Center ũrĩa ĩhana kũrĩa Gatũndũ North. Oho nĩ ndarehire igoti ritũ. Kamwangi Law Courts tũtiarĩ. Rĩu ningĩ ngoya constituency yakwa igũrũ mũno, tondũ rĩu ĩringithanĩtio na constituency ta Juja. Acio matiũĩ igoti nĩ kĩ. Ĩĩ, mathiaga kwene itha Ruiru. Nĩo nĩ maikagia kahũa-inĩ. Rĩu kamũira makome kahũa-inĩ rĩ, niĩ ndekĩrĩra andũ akwa igoti. Juja gũtirĩ. No tũgĩakĩte kilomita 32 cia Thika Magumu Road. Tarmac nginya thaa ici. Na nao tũrathiĩ phase ya mũico nĩgetha tũkinye kũrĩa Magumu. Ningĩ nĩ twakĩte thoko ĩtagwo Gatũkũyũ Market, modern market ya ngoroba. Nĩko Gitũ ĩragitwo. Na twĩna ĩngĩ ĩtagwo Modern Mega Market. Ĩhana mall. Kamwangi. Kamwangi. Ĩĩ. Ĩrĩa ũraiguaga ĩrarũĩrwo. Ĩrĩa ĩramomoretwo hĩndĩ ĩngĩ, nĩyo ĩrakwo. Ũguo ithuĩ nĩ tũrathiĩ wega. Na tondũ ndĩ wa komiti ya gĩthomo, mwaka ũyũ nĩguo tũraka Kamwangi Technical College. Tũgĩe na college itũ, tondũ andũ aitũ mathiaga kwene. Oho nĩo IBC nĩ rĩu maroka kũrĩa thĩinĩ wa ground kuoya mawoni ma mũingĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩcenjia rĩtwa Gatũndũ North. Tweherie rĩtwa Gatũndũ completely tũke Chania constituency. Aya, Chania. Ĩĩ, Chania constituency. Na gĩtũmi nĩ tondũ nĩ tũthĩnĩkĩte mũno ũndũ wa rĩtwa rĩu. Thirikari ĩciragia gwitũ nĩ kũrĩ igoti, tondũ nĩ kũrĩ igoti rĩtagwo Gatũndũ Law Courts. Mageciria rĩ gwitũ. Gwĩ thibitarĩ ĩtagwo Gatũndũ Level 5 Hospital. Mageciria ĩ gwitũ. Nĩ kũrĩ Gatũndũ Law Courts, nĩ kũrĩ Gatũndũ Land Registry, obici cia mĩgũnda. Rĩu ndĩrabocirwo njake citũ ciretwo Kamwangi Land Registry nĩgetha andũ aitũ matige gũthiĩ kũndũ kũnene. Ũguo rĩu niĩ rĩu tũiganaine na Jomo Kenyatta. Kĩrĩa arehire Gatũndũ South nĩkĩo ndĩrarehe North. Ũguo 2037 nĩ gũkorwo ngĩrũgama gĩtĩ kĩa mũtongoria wa bũrũri. 2037. Nĩũĩ wakĩrehe indo icio ciothe ta Mzee Jomo Kenyatta rĩ, rĩu ũrũgamagwo president. Na Gatũndũ ĩno ya rũgongo rĩ, kwĩ hĩndĩ ndĩraigua atĩ gũtirĩ bengi. Ona gũtirĩ. Ona gũtirĩ. Nĩ niĩ ngoretwo na mĩario na bengi cigana ũna, na igĩrĩ nĩ ciĩtĩkĩrĩte gũka kũhingũra branch. Nĩ mbia gũtakoragwo kana nĩkĩ? Nĩ rĩrĩ, nĩ rĩtwa. Ta rĩu for example, nĩ wega kuga nĩ kũrĩ bengi ya thirikari ĩretwo KCB thĩinĩ wa Gatũndũ South. No kũrĩ Equity, no kũrĩ icio ingĩ. No kũrĩa gũtirĩ. Tondũ ĩtagwo ciothe ciĩtagwo Gatũndũ branch. Rĩu mũndũ wothe e Nairobi eciragia ĩ Gatũndũ nginya North. Rĩu North gũgatigwo gũtirĩ nginya bengi, gũtirĩ kĩndũ kũrĩ. Almost gũkorwo atĩ na nĩ indo nyingĩ gũtarĩ. Tondũ nginya mũndũ angĩkua, nginya mocarĩ. Ĩĩ, mathiaga o kwene Gatũndũ Funeral Home. Rĩu nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, gũkaga motungata ma mũingĩ, magathiaga kwĩrwo kũnene. Rĩu nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, nĩkĩo tũracenjia rĩtwa, tũkorwo na rĩtwa ritũ. Chania. Chania constituency. Chania constituency. Ĩĩ, tũramĩtithania na nĩ tũrĩ na rũĩ rwĩtagwo Chania. Nĩ rũhutĩtie gwitũ. Rĩu tũrethire kĩndũ kĩhutĩtie gwitũ, no nakĩo gĩkorwo nĩ kĩndũ bado kĩũĩkaine, nĩ rĩtwa rĩũĩkaine bũrũri-inĩ. Koguo to ciaca mũrahũra Mũhesh? Niĩ ndihũraga ciaca tondũ ndirĩ wa kĩama o gĩothe, na niĩ ndikoragwo ndĩ mwana ciaca, ngoragwo ndĩ mũtongoria. Maũndũ macio mothe ndagweta njĩkĩte na mĩaka ĩrĩ, mau nĩmo matarĩ mekwo kũndũ kũngĩ njũĩ itekũgweta mĩaka mĩingĩ. Na nĩ tondũ niĩ ngoragwo ndĩ mwena wa thirikari, niĩ ngoragwo mwena wa William Ruto, niĩ ndindaga State House. Gwatuĩkire ndaiguĩte ngo ona kũrĩ rĩmwe atĩ mheshimiwa nĩ agũrirwo, ndaumaga harĩ Ruto. Ndingiuma hau na ndirauma ona ndirauma nginya 2027. Tondũ niĩ nĩ njũĩ nĩ ũtigĩrĩire. Rĩu andũ mũndũ ũngĩenda kũmenya agĩrĩirwo kũũria kĩhumo. Tondũ kĩhumo nĩ anjĩkĩte interview ihinda inene. Niĩ ndirĩ ndoima nja wa thirikari. Niĩ njikaraga na ũrĩa wĩikarĩire gĩtĩ. Na niĩ ndiethaga thirikari. Niĩ njetagĩrĩra wethe thirikari ngoka ngaingĩra. Niĩ twĩ na Raila nĩ ithuĩ tũrarĩ nja, tondũ niĩ ngĩrĩ independent, niĩ ndiarĩ wa UDA. Na rĩu ndĩrakĩona ene UDA nĩ mora rĩ, mora niĩ ndĩraingĩra thĩinĩ. Na rĩu ũcio nĩguo mweke wakwa mwega wa gũteithia andũ akwa a Gatũndũ ya rũgongo, na wa kũmũrehera indo iria ciothe matũrĩte magĩte, tondũ kĩrĩa ndĩrabatara no power na gũkorwo na mũtongoria wa bũrũri na maminista make ndehe indo iria marenda. Ũguo niĩ andũ akwa nĩo mathurĩte, niĩ gũtirĩ kĩrĩkanĩro twarĩkanĩire na Na andũ a Mount Kenya region, mũndũ wa Mount Kenya region nĩ o mũndũ nĩ oĩ mũndũ ũrĩa Kĩrĩ athurĩte. Mount Kenya, Gatũndũ kĩrĩ Mount Kenya, mheshimiwa. Ndauga niĩ ndirĩ mũmbunge wa Mount Kenya, niĩ ndĩ mũmbunge wa Gatũndũ North. Kĩrĩa kĩrekĩka Mount Kenya nĩ wĩra wanyu, nĩ inyuĩ But you are part of mwathuranire. Mount Kenya. Hena ithuĩ nĩ tũrĩ difference Gatũndũ North. Ithuĩ tũtiathurire UDA, ithuĩ twathurire independent. Ũguo ithuĩ tũroraga maũndũ maitũ. Ũguo Manyu kĩũmbe. Niĩ mũkĩaria manyu rĩ, thiĩ no kũmwĩrorera. Ona niĩ ambunge arĩa mareka siasa, arĩa me thĩinĩ wa thirikari, arĩa matarĩ thĩinĩ wa thirikari, arĩa maretha gĩtĩ, a DCP, a Jubilee, othe niĩ ngorwo ndĩmeroreire, tondũ niĩ bata nĩ ndore maũndũ makwa me sawa, ma andũ akwa me sawa, na twĩna nĩ tũrona kĩrĩa tũrenda. Niĩ tũngĩhĩtania na thirikari na tũhĩtanie na William Ruto, angĩaga kũhe andũ akwa kĩrĩa ndĩramũhoya na kĩrĩa marenda, ta rĩu nĩ twĩna thĩna wa Mau Mau Road, twĩna thĩna wa barabara cigana ũna cikwenda gwĩkĩrwo rami na ingĩ gwĩkĩrwo maram, na icio niĩ nĩ twaragia na akanjĩra, "Rita rĩrĩ ngũhe mbia ici, twambĩrĩrie kĩna, tũcoke kĩna," ũguo. Na ngwĩciria nĩ tũthiĩte wega as far as Gatũndũ North is concerned. No uiga atiriri, okay, we ũkoragwo harĩa indo irĩ nĩ tondũ wa andũ aku, na kwĩna discussion irathiĩ na mbere, Mũhesh, ndiũĩ kana you are part of the empowerment program irathiĩ na mbere. Tondũ kũratuĩka thĩinĩ wa region itũ rĩ, andũ makĩruruma ndarĩ kũngĩ kũraruruma ithĩi na nduthi. Gũkoneka ta kwĩna difference ya kĩrĩa mũratũrehera, ta mũratũrehera tũnyamũ twa gũcumĩkia andũ, kũrĩa kũngĩ gũgatwarwo the real empowerment, magatwarĩrwo nduthi, magatwarĩrwo ithĩi, maũndũ manene magekwo kuo, na gũkũ gwitũ nĩ mboco na mũcere. Kwĩna siasa irathiĩ na mbere, icio rĩu nĩ siasa na kũhũrithania andũ. Empowerment ĩrekwo nĩ MP, ndĩrekwo nĩ thirikari. Gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo empowerment thĩinĩ wa thirikari na thĩinĩ wa budget. MP nĩ ũreta arata ake makamũtwara, athiĩ atwarĩre andũ ake kĩrĩa mekuona. Nĩ kĩrĩa kĩratũma gũkorwo na thĩna ũcio nĩ tondũ nĩ kũrarĩ na MP wa Kapsaret, my friend wĩtagwo Sudi, no ũraheanĩte indo iramakirie bũrũri wothe. Na niĩ Sudi nĩ mũrata wakwa, nĩ njũĩ nĩ ũyũ ũguo, na tũceraga nake ũguo, ndeto icio ngĩciheana ndĩraheana ngĩmenyaga ũrĩa ndĩrauga. Sudi nĩ mũrata wa businessmen aingĩ, ahũri biacara aingĩ, na nĩ mamũrehete. Na rĩu ahetwo indo cia mirioni 45. 45. Ĩĩ. Rĩu okorwo nĩ mũhĩndĩ wendagia nduthi, nĩ amũhete nduthi. Okorwo he mũndũ wendagia ngari, nĩ amũhete ngari ena Nissan ithatũ. Mũndũ wa gĩthĩi nĩ amũheire gĩthĩi. Na nĩgetha mũmbunge ta niĩ Njoroge Kũrũria nginye level ĩyo, kĩrĩa ndĩrabatara nĩ connection na kũmenya andũ. Ũguo ũtiganu wa mũmbunge ũcio Sudi na ambunge a Mount Kenya nĩ ũndũ ũmwe. Sudi athurĩtwo maita matatũ. Mount Kenya nĩ hinya macokie mũndũ, ta gwitũ gũticokagio mũndũ. Nĩ rĩmwe rĩmwe. Gwitũ mũmbunge wĩtagwo Waibara athire rĩmwe agĩtigĩra Kĩgo, Kĩgo agĩthiĩ rĩmwe agĩtigĩra Wanjikũ, Wanjikũ agĩthiĩ rĩmwe agĩtigĩra Kũrũria, Kũrũria athiĩ rĩmwe atigĩrĩre mũndũ ũngĩ. Rĩu nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩ, mũmbunge waku ndangĩkũra, ndangĩmenywo nĩ onjoria, Ndagĩa connections. Ndangĩgĩa na connection, tondũ rĩrĩ ũgĩaga na connection nĩ ũndũ wa power. Hinya ũrĩa wĩnaguo nĩguo ũtũmaga ũrũmĩrĩrwo nĩ andũ. Rĩu ambunge matarĩ na hinya rĩ, na angĩ nĩ maumire mathiĩ wa Mũnyoro. Wa Mũnyoro we mwenyewe ndaingĩraga State House, Sudi atindaga State House. Power nĩyo andũ marũmagĩrĩra, andũ a biacara marũmagĩrĩra power mahote gwĩka biacara. Ũguo ĩkorwo rĩu nĩ mũndũ ta Koimbũri e kahũa-inĩ, e Karen Hospital na ti mũrwaru, rĩu nĩwona mwana biacara ndagĩkũrũmĩrĩra thibitarĩ, no wambire ume. Wakĩmenya mheshimiwa we. No Na niĩ rĩ, wariganĩrwo? Niĩ rĩ, niĩ ndĩ nĩ ũru wanyu nĩ mũriganagĩrwo nĩ kaũndũ kamwe. Niĩ ndĩ former MCA wa Ruiru. Niĩ njũĩ andũ Ruiru na Juja na marĩtwa, na hikanĩtie Juja. Niĩ arata Koimbũri ndĩmoĩ ũmwe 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 ũmwe. Mũndũ ngari ĩrĩa yamuoire mwene, kũrĩa atwarirwo, mũkawa ũrĩa arwarĩte Elis, ararĩte harĩa Gatũndũ South, njũĩ nginya mwene. Ũguo ndĩrenda kuga atĩa, thaa iria mareka drama rĩ, matingĩiganana na Sudi. Nĩ tondũ thirikari ĩreka drama kana nĩ opposition ĩreka drama? Nĩ opposition ĩreka drama. Koimbũri atakĩrĩ wa thirikari, akĩrĩ wa Mũnyoro. No okay, arĩ Kwĩna wa Munyoro na kwĩna arĩa me mwena wa Ruto. Koguo rĩu nĩ andũ mwena wa Munyoro mareka drama. Akĩrĩa ũcio wa Koimbũri akĩrĩa mekaga drama na Malala. Icio citiĩkaga drama. Icio tuĩkaga empowerment. No. Arĩa matiĩkaga empowerment. Empowerment ĩno ĩrauga kana nĩ ya mboco kana nĩ ya mbũri na ng'ombe rĩ, nĩ ya mwena wa thirikari. Arĩa matiĩkaga. Arĩa maugaga nĩ moka kũruta Ruto, Ruto must go. Na ti ground mũrathikĩrĩria na empowerment. Ndauga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũrathikĩrĩria ground na tũgathiĩ ground na tũgatwara kĩndũ ground na empowerment. O matiratwara kĩndũ no kwaria. No mboco ĩyo na he mheshimiwa rĩ. Mboco rĩ, niĩ ndĩ mũheani wa ti mboco itikoragwo ciĩ mboco, kũheanagwo mũcere. Okay. Na ũkaheanwo mboco na ũkaheanwo mĩrĩngĩti, indo cia mũciĩ iheanagwo nĩ Ministry ya Public Service. Okay. Ũguo mboco nĩ cia thirikari. Okay. Waciona. No nduthi waciona ti cia thirikari. Hau nĩho andũ mekwenda merwo ũhoro wa ma. He minister wĩtagwo Rũkũ. Nĩ kũrĩ department ĩmwe ĩtagwo special programs. Okay. Nĩyo ĩheaga andũ a North Eastern irio hĩndĩ ya ng'aragu. No thaa ici tondũ bũrũri ndũrĩ na ng'aragu rĩ, na ĩna budget rĩ, irio ici nĩcio igũragwo ikambia kũheo andũ. Nĩ njĩra ya kũgũrĩra arĩmi irio bado. Gũcia nĩ wanyita? No, harĩa Ũguo rĩu, itaranyita rĩ. PS wa special programs. Ndĩrecia ũranjĩra atĩrĩrĩ. Irio ici ciagĩrĩirwo kũheanwo North Eastern. Maybe kũrĩa mũno iheanagwo. Nĩ ta na kũrĩa North Reke njokere Eastern. rĩngĩ. Reke njokere rĩngĩ. Ngwenda twarĩ tũtarĩ na siasa, rĩu twarie ũhoro ũrĩa wĩ maratathi-inĩ. Ndauga nĩ kũrĩ ministry ya raia ya special programs. Ĩno ĩna Rũkũ. Ĩkoragwo ĩkĩrĩtwo mbeca nĩ ũndũ wa ng'aragu na maũndũ marĩa mangĩũka along the way mwaka-inĩ ũgĩthiĩ na mbere megũbatara mũndũ gũteithĩrĩrio. Nĩkĩo kwĩna mĩrĩngĩti, kwĩ andũ mangĩhĩrwo. Ĩtiguo? No tondũ mwaka nĩ gũthira ũrathiraga ũyũ wa June rĩ, na we wĩ PS wa special program nĩ wekĩrĩirwo mbia cia irio na gũtirĩ kũndũ ũngĩtwara na cihũrĩte thitoo, nĩcio tũneagwo tũgatwarĩra andũ. Okay. Na niĩ cihũrĩte Kamwangi thaa ici. Ũguo rĩu tũraria. Koguo nacio? Niĩ heanĩte, niĩ heanaga monthly. Okay. Rĩu thaa ici niĩ ndĩ nacio container ihũrĩte. Tondũ rĩu rĩ, ndigweterera andũ a kũngĩ maheo, akwa maimwo mũcere. Heo no korwo nĩ kiro ĩmwe nĩ igoti rĩrĩa ũrĩhaga. Tondũ cia twaga kũrehe, no igũthiĩ kũndũ kũngĩ, tondũ ministry no nginya ĩthiĩ na mbere. Ũguo empowerment na irio hatirĩ handũ irokanĩra. Maũndũ merĩ tofauti. Ĩĩ, irio nĩ cia thirikari. No nĩ irahĩa. No mende atĩ itirahĩa. Mũndũ ingĩaga kũhĩa ndũkĩagĩrĩirwo gũcihanda. Ĩĩ. Kana ũgĩite. Okorwo itirahĩa rĩ, gatarĩ wĩite. Igua atĩ itirahĩa mheshimiwa. No okorwo itirahĩa rĩ, ndũgathiĩ kuoya. Nĩwanyita? Oe wĩ raia na nĩ ũrauga mboco No iria- raia akĩrĩ makĩrĩ ahũtu. Raia ti ahũtu. Bũrũri wa Kenya hatirĩ handũ hena Are you ng'aragu. sure? We nĩwe ũkũnjĩra nĩkũ kwĩna ng'aragu. Mũngĩrathoma haha Tondũ habari. tondũ andũ magĩthiĩ kũharara-inĩ maheo rĩngĩ ta mũcere na Gwĩkaga mboco. atĩrĩrĩ, tondũ niĩ nĩ ndongorangĩtie. Okay. Thaa ici ingiuga andũ mare raini maheo 500 kana 100 nginya mũndũ wĩnacio no araga raini. Okay? Ũguo kĩndũ gĩa free rĩ, nĩ kĩaragĩrwo raini. Rĩu ngauga atĩrĩrĩ, itiheagwo, gũtirĩ mũndũ wĩragwo atĩ ũkĩrai mũthiĩ mũgĩre. Nĩ mũndũ wĩrehaga na kwenda gwake, tondũ nĩoĩ nĩ ciao. No wanyita? Nĩ igoti rĩao. Na nĩ igoti rĩrĩa marĩhaga. Na ona gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra kũrĩa kĩndũ. Niĩ ona niĩ mwenyewe ndingĩthũra kũheo kiro ĩmwe ya mũcere, tondũ no ndĩhaga igoti. No twanyitana? Ũguo rĩ, ũhoro ũcio wa empowerment rĩ, nĩ indo igĩrĩ tofauti. Ũndũ wa kerĩ, hena mũndũ ũreka empowerment ya mbia, mũndũ wĩtagwo Kithure Kindiki. Rĩu we ndarathiĩ na mboco. Oh, money bag. Ĩretwo? Ĩtagwo money bag. Money bag. Ĩni. Nake rĩ, ofici ya deputy president na ya president nĩ ciĩkĩragwo confidential vote. Mbia cia kũrani ofici ĩyo na cia entertainment. Rĩu tondũ andũ matiroka kuo rĩ, Kindiki amatwaragĩra harĩa marĩ. Ũguo ekĩrĩrwo birioni ta 3 rĩ, no ũcio ũgũtwara kũndũ 5, 5, 5, 5, 5. Ũrĩa warĩ ho mbere Koguo rĩ, ena mbia nĩ ũhoro wa ma. Nĩ cianyu, ti atĩ nĩ ciao. Ũrĩa warĩ ho rĩ, Rigathĩ rĩ, nĩ gũthiĩ atatwaraga no arĩ nacio. No we agũraga Tũkĩiguaga mĩkawa. acio ciarekereirio auma hĩndĩ ĩrĩa aumire wabici. Angĩakiumĩte tene, inegene rĩa Rigathĩ rĩrĩ wonaga narĩo rĩ, no aikare atarĩ obici, akĩthiaga kũrĩ andũ. Gũthiĩ nĩ athiaga kũrĩ andũ, no ndatwaraga mirioni icio 5. Gũthiĩ nĩ athiaga. Aca, tũgĩkĩraga budget every year, ikoragwo thĩinĩ wa budget. Actually kũrĩa gũtũmagwo mbia cia mbere rĩ, nĩ State House, bunge na kwa deputy president. Wauma hau rĩu ũgathiĩ ministry ici ingĩ. Ũguo rĩ, hatirĩ maũndũ ma siasa. Mũndũ wenda kũmenya kana nĩ anetwo kana ndanetwo, na ndũkorie mũndũ, rora budget-inĩ. Budget ya bũrũri ĩkoragwo ĩ public. Na andũ mamenyere gũthoma budget. Mathome mamenye bũrũri wanyu. Waũmenya wega ndũkũheo ndeto cia kwĩrwo. So ũrĩa wa mbere rĩ, mbia arĩ nacio akoragwo nacio. Tondũ ũngĩrekererio cia 2023 irekererio 2025 gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Mbia irekagĩrĩrio financial year ĩyo. Ona akiuma arakiumire aninĩte ciake ciothe. Akiuma. Akiuma kũrekirwo supplementary nĩgetha Kindiki ĩkĩrĩrwo. We ciake nĩ agũrĩte mĩkawa. Nĩ ciokĩte. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ikoragwo thĩinĩ wa budget na yambagia June na arutirwo October. Na ciake nĩ ahũthĩrĩte ciothe. Na amenya nĩ arainũka rĩ, rĩu akĩhuria. Na no wega tondũ arĩ gĩtĩ-inĩ, arĩ na right ya gũcihũthĩra hĩndĩ ĩyo. Yes. Tũtũrĩ kwĩna macontainer mena mbeca kũu Karen na State House cia kũhaka mũingĩ atĩ ĩta njĩra ya kuororoia ground maũndũ makĩhũthahũthe. Ndiamenya kana nĩguo ground ihana atĩa. Icio nĩ siasa. Wa mbere kũu kũrerwo Karen nĩ kwĩna container. Office ya deputy president wa Kenya ndĩrĩ container. Gũtirĩ container kũu. Ona ĩmwe. Ĩĩ. Na nĩ office ya mũingĩ andũ aingĩ nĩ mathiaga nĩ moĩ ũhoro ũcio. Icio nĩ siasa. Ũndũ wa kerĩ, Kindiki ndararũgama. Ũguo ndabatara gũkorwo na container. Ũrĩa ũgũkorwo na container nĩ Ruto tondũ nĩwe ũrarũgama. Nayo State House ndĩrĩ mbia igĩragwo. We nĩ ũyũ ũguo. State House ndĩrĩ mbia igĩragwo atĩ cia kũhaka andũ. Ũndũ wa gatatũ, Ruto nĩ athire nĩ akoragwo na Rift Valley, nĩ oire Nyanza, nĩ makoragwo na Raila, nĩ oire Coast, nĩ oire North Eastern, ciothe nĩ oire. Ũguo ndarabatara kũhaka mũndũ nĩgetha amuororoie ngoro. Ĩkĩrĩma? Onakĩo. Onakĩo. Kĩrĩma gĩkoragwo na kura mirioni 4. Andũ a kĩrĩma mekire ũguo tondũ independent rĩ, he andũ mahĩtirie. Nĩo moire Ruto makĩmũtwara gĩtĩ-inĩ. Mamũtwara gĩtĩ-inĩ agĩtuĩka president. Atuĩka president o makiuma, arĩa maumire mbere nĩ raia. Raia yenyewe nĩyo yoimire. Wanyita? Rĩu wathiĩ kũndũ guothe rĩ, andũ matiũĩ nĩ meriganagĩria atĩ nĩo mekĩrĩte Ruto hau. Na atĩ thirikari nĩ yao. Na nĩo maugaga tũgokĩra tene. Na nĩo maugire ithuĩ tũtirĩ ega twarũgamĩte na independent. Na tũtiaheagwo handũ ha kwaria mathiko tondũ tũtirĩ na UDA. Twathiathia na mbere rĩ, makiuma nginya Rigathi, nginya ũ, nginya Akarũngũ arĩa othe maugaga kaba UDA othe nja. Mathiĩ nja rĩ, gũtirĩ president ũngĩeterera ũmũrute etereire. Athire rĩu akĩgaya thirikari yake nuthu, akĩne Azimio. Ane Azimio nuthu rĩ, nginya chairman wa budget, gĩtĩ gĩa chairman wa kũgaya mbia nĩ kĩa Azimio. Ona minister wa mbia no Azimio. Agĩkũyũ rĩ, Ruto athire gwetha meroreire na maitho, makĩnegenaga, makiugaga Ruto must go. Rĩu rĩ, already rĩ, we nĩonire andũ angĩ akĩ-replace na aya. Na aya Mount Kenya. Nao Mount Kenya rĩ, mena akiri cia gwĩciria atĩrĩrĩ, Ruto nĩ Ruto nĩ atwetereire tũkamũhe kura rĩngĩ. Ndiũĩ nĩ ithabu rĩrĩkũ mareka. So, ngenda kuga atĩa? Mount Kenya ĩno ĩna andũ a Ruto bado. Tondũ ndekwĩrwo ndarĩ na andũ, na kwĩna andũ maumĩte. No kĩũria nĩ rĩrĩ, tondũ Mount Kenya nĩkuo kũrerwo Ruto must go. Yangiaga kuma. Yaheo nĩ acio angĩ. Tondũ mũmũheaga kura mirioni 4 na Raila aheagwo 6. Raila aheagwo 6 na okĩte mũgima. Rift Valley ĩho na Meru ĩho, Kindiki ĩho. Okay? Rĩu tũtũ twa haha Central rĩ, waruta Eastern rĩ, no Central watigia. Laikipia ndĩrĩ kura nĩ 180. Nyeri nĩ 480. Kĩrĩma gĩkoragwo gĩ Kĩrĩnyaga rĩ. Kĩrĩma nĩ kĩrĩma kĩrĩ kĩmwe kĩnyitanĩte? Kĩrĩma ti kĩmwe. Kĩrĩma ti kĩmwe. Marũrũ maya mekuo merĩ reke ngwĩre, tondũ niĩ rĩu ndĩ independent, gũtirĩ mũndũ niĩ ũrani supervise. Gĩtĩ kĩa deputy president rĩ, kĩrarĩ thĩinĩ wa Mount Kenya, na nokuo kĩrĩ. Hau nĩ twaiguithania? Ũtiganu ũrĩa wĩho nĩ rĩrĩ, mbere kĩrarĩ Central Kenya. Kĩrauma Central kĩrathiĩ Eastern. Rĩu nĩho Mũgĩkũyũ wa Nyĩrĩ na Mũrang'a rĩ, araigua ta gũtarĩ na deputy, tondũ bado matirĩ maingĩrana na Meru. Matirĩ hakiri-inĩ matirĩ mekĩra atĩ ona Meru makorwo me kĩndũ gĩkĩ. No Meru nĩyo yateithagia Kibaki. Meru nĩyo yateithirie Kibaki rĩrĩa kura cieragwo nĩ iraiywo Tharaka Nithi, nĩkuo gwa Kindiki. Na rĩu gĩgagĩthiĩ mwena wa Eastern. Ũguo Eastern ĩho already. Central nĩyo ĩna Rigiji. Nake Rigiji rĩ arera andũ mamume thutha na ndararũgama. Na gĩtũmi gĩkĩ Rigiji nĩ impeached. Ũguo thĩinĩ wa ballot hatirĩ Rigiji. No akwendirie mũndũ ũngĩ ũrĩa ũrarũgama. Angĩkwenderia thaa ici rĩ, ũguo rĩu kũhana rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩoya gĩtĩ gĩa president thaa ici ũtaumĩrĩte thaa ici. Tondũ no nginya ũkĩũrũre bũrũri no ũmenyekane. Rĩu mũndũ ũcio ũngĩ rĩ, angĩkorwo ti Ruto rĩ, na ti Raila rĩ, no ũtwarĩire Kalonzo tondũ no ogeragia. Nake Kalonzo rĩ, ndarĩ mbia. Na nĩguo arethwo nĩ thirikari. Rĩu nĩ kamũndũ gatarĩ kĩndũ no kagũrirwo. Kalonzo ndarĩ mbia. Vice kwa side ya kwarĩ vice president. Ĩni, hĩndĩ ĩyo gũtarĩ kĩndũ. Rĩu rĩ, Kalonzo ndangĩhota gũ finance gĩtĩ kĩa governor wa kwao. We nawe Mũheci nĩ ũrahũthia Kalonzo mũno. Ndaigua Kalonzo na Rigathĩ me hamwe rĩ, no mũndũ no arũgamire governor kwao. Na hena ũthetheku matingĩhota gũ finance. Nĩwanyita? Inegene rĩrĩ muonaga narĩo gũkũ rĩ, nĩ atongoria matarĩ na kĩndũ. Na nĩguo thirikari yethire Kalonzo mũhecimiwa nginya ndĩrakoma. Nĩ ũndũ wa numbers, tiwe mwenyewe. No guoka nĩwe mwenyewe rĩ, nĩ a finance campaign ya president bũrũri mũgima, nĩguo ndĩrauga. Rĩu mũndũ ũremetwo kwenja maĩ kwao ikamba-inĩ ng'aragu yoka marĩa ngui rĩ. Nĩwe ũremetwo kana nĩ thirikari yagire kũmatwarĩra maendeleo? Akĩrĩ thirikari-inĩ ĩyo, we mwenyewe akĩrĩ thirikari-inĩ. Atakĩenjire maĩ kwao, gũtakĩrĩ maĩ ikamba-inĩ nginya ũmũthĩ. Akĩrĩ kuo. So, mũndũ ũtangĩenja maĩ kwao rĩ, araneo bũrũri atware kũ? No, no meke, gũtirĩ mũndũ ũrorio gũthura na ũrĩa kwenda. Ũrothura cousin, ũrothura relative, ũrothura brother and sister, gũtirĩ mũndũ ũrakũria. Tondũ ona ĩno rĩ, mathurĩte makĩendaga. Niĩ ndiguagĩra Gĩkũyũ tha nĩ ũndũ wa thirikari ya Ruto. Tondũ o enyewe na kwenda kwao mũthenya barigici nĩo mamĩthurire. Twarĩ nawe haha. Niĩ mwenyewe haha ũkĩnjĩka interview ũhoro wa BBI. Agĩkũyũ na atongoria marauga nginya Rigathĩ rĩ, maugire BBI ti njega. Ũguo Kiambu County maimirwo MP angĩ atandatũ, CDF ithathatũ maugire ti njega. Makĩrwo nĩ Uhuru UDA ti njega na makĩrwo Ruto ti mwega. Merire Uhuru atĩrĩrĩ, merire Uhuru atĩrĩrĩ, hatupagwigwi. O matieragwo. Rĩu o materagwo rĩ, nĩ kũrĩra mararĩra. Na to kũrĩra me opposition. Na ti thaa ici tu, Ruto ahĩtia acoke, megũkorwo opposition nginya 2032. Ũgwati ũrĩa wĩho mũnene mũno mũno mũno, na nĩ ngwenda statement ĩno ĩnyitwo nĩ mũndũ wothe Mount Kenya ng'ima, nĩ atĩ tatua scenario ya Ruto nĩ athurwo rĩngĩ. Okay? Ruto athurwo rĩngĩ na Gĩkũyũ matinamũthura na Ruto nĩona ndanathurwo Central. No nĩaingĩra ne tamu ya mũico ndarenda kura rĩngĩ. Na rĩngĩ mwĩkaga biacara gũkũ. Nĩ ũgwati mũnene mũno mũno. Nĩ ũgwati mũno gũkorwo mwĩ opposition. Na nĩ inyuĩ mũkoragwo na economy rĩaku. Ũkũrĩra mĩaka mĩingĩ mũno. Na njĩra ĩno mũndũ ũngĩthiĩ gwĩka biacara maita maingĩ kũndũ ũtaramenyeka rĩ, ti maingĩ ĩkĩkaga wega. Ngũcia nĩ wanyita ũrĩa ndĩrauga. Ũtarĩ na power rĩ, kwĩ maũndũ maingĩ. Ta rĩu ũngĩthiĩ ũke na mũrigo na meri yaku ĩcererwo maĩ-inĩ rĩ, ĩ meri ta ũrĩa ngari ciĩragwo ciũkaga by December, no nginya yũke 31st, ĩcererwo yũke mweri inya, ũngĩka atĩa? Gwĩ kũndũ ũthiaga ũgabatara thirikari, goodwill ya thirikari. Rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ macio na biacara, Agĩkũyũ nĩ marĩ bengi. Kwĩ Agĩkũyũ me bengi ciao. O mũkiuga economy ti rĩega, kwĩ me bengi ciao. No bengi ĩbataragwo thirikari, ĩbataraga Central Bank. Wanyita? Biacara iria nene i thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ikoragwo ci cia Gĩkũyũ. Ũguo mũgĩkũyũ agĩrĩirwo no nginya akorwo thĩinĩ wa power. Gũtiramaka, to nginya akorwo nĩ mũgĩkũyũ wĩho. No mũgĩkũyũ no nginya akorwo thĩinĩ wa power. For example, ta rĩu haha tũraria na mĩtambo ĩno tũraria nayo thaa ici rĩ. Thaa ici rĩ, mĩtambo ĩno ĩrabatara thirikari communications. Kabogo, Kabogo angiuga nĩ atũhoria thaa ici no gũtũhoria. Ũguo nĩ tũrabatara thirikari. No ũngĩetherera nginya gũkũ tũrĩ, no nginya ũkuona mũgĩkũyũ. Ngenda kuga atĩa? Nĩ ũru mũno Agĩkũyũ magĩthiĩ opposition. Na hakiri icio menacio cia gwĩciria atĩ mena kura cigũtũma Ruto ndakaingĩre magwĩte tuothe. Ruto angĩaga kũingĩra na njĩra ĩno tu, Raila mangiumanwo na Raila angĩthiĩ mũciĩ ti thaa 11 kenda cia rũcinĩ gĩgĩthuranwo rĩ, mĩrango yahingũrwo agakorwo mũciĩ. No okorwo magakorwo na Raila agakorwo aingĩrĩte thaa 2 na inyuĩ rĩu mũtigwo na Rigathĩ e mũtongoria wa ũregani, acoke we athiĩ oe MP ake arĩa akaingĩria na MCA atũmagĩrwo mbia cia kĩama. We arambia kĩama nĩgetha rĩrĩ ndarĩ wĩra, nĩ araumire wĩra wa DO, nĩ araumire wa DP. Okay? Nĩ aingatirwo. Actually nĩ inyuĩ mwamũingatire. No atakĩrĩ deputy wakwa. Ambunge kĩrĩa Ndakĩingatirwo nĩ mũnini wake. Okay. Ndũngĩ mũmbunge rĩ nĩguo ũreherwo rĩ, tau ndingĩruta Kindiki ũmũthĩ. Tũtingĩruta Kindiki. No wambire ũmenane na mũndũ ũcio waku. Ndamenanie na Ruto. Rĩu tũkũrĩkĩrie. Ithuĩ gũkũ thĩ nĩ gũkũrĩkĩria. Nĩ ta budget ĩthondekagĩrwo treasury tũkahĩtũkia. No ndũgoke kũgomera bunge atĩ nĩ mahĩtũkirie finance bill. Finance bill ĩthondekagwo nĩ treasury. Na treasury nĩ Gen Z makoragwo mandĩkĩtwo kũu, arĩa mekĩte finance na accounting. Ithuĩ tũrehagĩrwo kĩ kĩndũ kĩrĩku, ithuĩ nĩ kũhĩtũkia. Nĩ ta ũrĩa andũ mandĩkagwo wĩra, mandĩkagwo nĩ Public Service Commission, ithuĩ no kũhĩtũkia. Ũguo rĩ, hakiri ici ci na andũ atĩ nĩ ambunge matũmĩte rĩ, andũ nĩ mamenye mbunge yao. Ta rĩu niĩ ndĩ wa komiti ya gĩthomo, niĩ gũtirĩ handũ njamanagia na ũhoro wa ngirigaca ona ha, ona kũ ona kũ. Nĩ kũrĩ komiti ya ngirigaca, ambunge magaĩtwo na komiti, na komiti nĩ extension ya mbunge. Ũguo rĩu rĩ, ta rĩu hĩndĩ ya finance bill rĩ, na hĩndĩ ya budget rĩrĩa andũ maugaga ũrĩa mbia iratũmĩrwo rĩ, mangĩũragia Ndĩndĩ Nyoro, tondũ Ndĩndĩ Nyoro nĩwe warĩ chairman wa budget, nĩwe ũtũmaga mbia kũndũ. No ndũkorie othe, ona ũcine mbunge kana wage gũcina, no nginya wambe ũtuĩrie mahĩtia no wĩkĩte. Nĩ tũgũka haha ũguo rĩga Mũgĩkũyũ nĩ abatiĩ gũkorwo arĩ thirikari-inĩ. Angĩenda. Angĩenda na nĩ agĩrĩirwo, actually nĩ abatiĩ mũno. Niĩ ndamatara atĩ nĩ tondũ wa biacara na kĩ. Nĩ tondũ nĩo manyitĩrĩire economy. Na nĩ tũkũrania hau kana nĩ kũrĩ mwathanĩre mwega wa atĩ ũngiuga mheshimiwa Kururia ndanangenia ndagũkũ victimize na nĩ ũkuona nĩ tũgũka tũbe tũikĩria hanini na nĩgetha tũcokererie. No tũgũka ũhoro wĩgiĩ gĩthomo nĩ tondũ kũratuĩka hena mbeca icerehũrĩtwo mũno thĩinĩ wa gĩthomo, na oho basarĩ ici andũ matuĩkire maraga raini hingo ciothe, na gĩthomo nĩkĩo kĩheagwo funding ĩrĩa nene. Nĩkĩ gĩthiaga na mbere? Twathiĩ na mbere kwaria na mheshimiwa wa Gatũndũ ya Rũgongo mbere ya magĩcenjetie rĩtwa kũngĩ wĩtagwo Sania. Wacenjia rĩtwa no tũriũka. Na gũtirĩ MP erĩ. Na gũtirĩ. MP nĩ ũmwe. Nĩ tũgũcokereria nake thĩinĩ wa ndereti, tũkwamba gũthũmũrwo hanini. O nĩ kwenda gũkũririkania ũhoro wĩgiĩ Farmwood Ventures Limited. Mena project makũreheire mũno njega mũno ĩretwo Baraka Gardens, na ĩkũrĩa mwene kana kilomita 1 tu kuma barabara nene ya Thika gũthiĩ Garissa. Nĩ ploti cia 50 by 100 ũrendio thogora wa 155,000 peke yake, na mbeca ici nĩ hamwe na marĩhi ma title deed. Ũguo nĩ atĩ gũtirĩ marĩhi mangĩ kana mbeca ingĩ ũgwĩtio. Mena gĩthimi kĩrĩa ũkwenda kũringana na mũhuko waku, mena quarter an acre, half an acre, an acre 1 kana ona makĩria kũringana na mbeca iria ũkĩrĩ nacio kana ũhoti waku. Me harĩa Ruiru town, harĩa Doctors Plaza second floor, kũng'ethanĩra na Cooperative Bank, kana ũthiĩ kũrĩa Thika town Maisha 8 kũng'ethanĩra na Thika Bazaar. Kwa ũhoro makĩria mahũrĩre kũhĩtũkĩra 0704 000 333, 0704 000 333. And Farmwood Ventures Limited guiding you to own. Arania na nĩgetha ũkorwo ũkĩigĩra gatĩri, mena nginya Ikatini Gardens, mena nginya Evergreen Gardens, nĩngũkorwo ngĩthiĩ na mbere gũkũmenyithia ũhoro wĩgiĩ tabarĩra iria makĩrĩ nacio. Tũgĩkĩria tũke ndũkavacie mĩtambo. Kameme TV. Matuko maninagwo nĩ gũkĩa, na nĩkĩo Farmhold Ventures Limited, kambuni ĩrĩa ĩkũrekaine harĩ wendia na wĩigithia wa ng'ũndũ, ĩtigagĩrĩra nĩ yamũrehera project ciĩ ngũrani na mwĩhoko mwerũ, nĩ gũkorwo kwĩhokwo nĩ ndwano ĩtahĩtagia kĩũngũyũ. Barabara-inĩ nene ya Thika Garissa Road, o ndagĩka 10 tu kuma taũni nene ya Matu, tũkamũrehera Ikatini Gardens na thogora wa 230,000. Nakuo mwena wa Gĩthioko, o ndagĩka 5 tu kuma rami-inĩ, Tũkamũrehera Evergreen Gardens Phase 2 buroti cia 50 by 100 na thogora wa 130,000. Nĩ warĩkia kwĩgwatĩra ĩ title deed ĩ guoko. No tũcerere wabici-inĩ itũ Ruiru Town Doctors Plaza second floor kana wabici itũ ya Thika Maisha Heights third floor. Namba itũ ya thimũ nĩyo 0704 000 333. Woza woza mokalize we kamu we kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng Bojeng ni kama nataka kururumia. Na niĩ Wanjikũ James aka Miss Kanyoni aka The Lioness kuma thaa 9 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254, wamwambĩrĩrio Monday, tũgakũrehere hashtag Afro Monday edition. Naguo wa kerĩ tũkaingĩra thĩinĩ wa kanitha wa Reremboka. Naguo wa gatatũ nĩ Wagwan Wednesday. Naguo mũthenya wa Thursday tũga pulo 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 pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tũgacoka makinya merĩ na thutha hashtag TBT. Hashtag cia ũgabere nĩyo Throwback Thursday. Keng keng. Naguo wa gatano tũkamalo. Tũkainĩkĩria wiki in style thĩinĩ wa Cocktail Friday. We got the juice. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Oya, ngatho cia mwanya thengio mũno makĩria tũrathiĩ na mbere na gũkĩaranĩria na Mheshimiwa Njoroge Kururia nĩ mũmbunge ũrĩa tu ũthurĩtwo na independent thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩa Central. Nĩ koguo no nake okire na kĩrĩa rĩu aumire na igũrũ. Aca, nĩ ndakire chief whip. Na Gatũndũ nĩ gũciarĩrwo na kũrerwo. Gatũndũ nĩ gũciarwo. Gũciarwo na kũrerwo Gatũndũ. Kũrerwo. Ĩĩ nĩ mũciĩ. Na nĩ maugire ndingĩthurwo kwene Ruiru, njage gũthurwo gwitũ. Ĩĩ nĩ. No rĩu ningĩ rĩ, andũ othe nĩ moĩ atĩrĩrĩ, maita maingĩ nĩ ũndũ wa favor ya Ngai rĩ, niĩ harĩa ndathiĩ rĩ, ngũkore wĩikarĩire gĩtĩ no ngũkũruta. Ta rĩu ũrĩa ndĩreciria rĩ, gĩkĩ kĩroka, ona niĩ ndiũĩ ndĩrarũgama kũ. Ndũratua itua? Thaa ici ndĩ wĩra, thaa ici nĩ wĩra no thi. Niĩ ndũgamaga mĩeri 3 ya mũico. Rĩu kũu ndĩrarũgama rĩ, kũrĩa itaramenya nĩ kũrĩ, ũrĩa aikarĩire no kũmunya gĩtĩo gĩothe. Ndaumire gwitũ Gatũndũ ngĩthiĩ Ruiru, ngĩmunya MCA. Ngiuma Ruiru itarĩ kĩama, ngĩthiĩ North ngĩmunya MP. Ũrata ũgũthiĩ nakũ? Ndiũĩ. Niĩ ndiũĩ. Gwitũ gũtikoretwo gwĩcokio mũndũ. Gwitũ tũcokagio MP. Ona tũkĩrũgama tũkoragwo twĩrĩtwo. Na ũmenye gũkũ nĩ rĩmwe. Koguo ndona inahota koguo mũno no age gũtetera gĩtĩ. Ta rĩu rĩ, kĩrĩa ta rĩu nona ũrĩa tũreragwo nĩ Rigathĩ tũthiĩ mwena wake. Twaga gũthiĩ mwena wake tũtiraigua ground. Ũguo no kũhoteke Nyĩrĩ. No Gatũndũ North ca. North ona ũngĩkorwo na gold. Rĩu nĩ mĩaka 20 gũtirĩ gwacokio MP. Rĩmwe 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 rĩmwe. Nĩ rĩmwe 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 rĩmwe. Rĩu tũkĩrũgama rĩ, MP nĩ akoragwo oĩ. Arathiĩ rĩmwe. Ndaracoka. Rĩu ũngĩenda wega rĩ, rĩu arĩa angĩ marĩ mbere wakwa rĩ, mahenagio atĩrĩrĩ, ũcio ũngĩ tũtiamũcokirie, no wĩrĩ nĩ tũgũgũcokia, agetĩkia, ararũgama rĩngĩ akagũithio. Rĩu angĩacenjirie rĩ, egũkorwo eca? Na thĩna nĩ andũ kana nĩ atongoria tondũ that is a problem. Agĩkũyũ othe rĩ, Agĩkũyũ othe generally rĩ, nĩ manogaga na mũndũ narua. Generally, ona ũtekĩte ũndũ. Ta rĩu rĩ, ta rĩu nĩ manogetio nĩ Ruto. No Ruto ũrĩa manogetie, mara importaga indo na $170. Na rĩu nĩ aramĩgũithirie ĩroka 130. Ndora na nĩ mũĩ ũguo bũrũri mũgima. Tũragũraga mũtu merĩ, niĩ ndekire campaign na mũtu na 180. Ũmũthĩ 100 to 110. Hau matiraria. Aca gũtirĩ mũndũ aria. Nĩwe wokĩte akĩamba gũcicuti ciambe ithiĩ igũrũ ndora ĩkĩambatĩra maguta ma kĩrĩa ma ngari makĩamba makĩambatĩra. Atĩrĩrĩ president angĩcuti maguta atĩa na ndendagia maguta. Kwanza arĩ actually party wa thirikari. No minye president arĩ deputy thirikari wa thirikari ĩyo ĩngĩ. Arĩ haha ũguo na. Ĩtiguo nake arũaga na Uhuru. Hĩndĩ ĩyo mũtu warĩ na goro rĩ, nĩwe mwenyewe warĩ bara kũnegenera Uhuru atĩ mũtu wĩna goro. Actually rĩ wathiĩ ũrĩhagĩrwo thĩ. Maũndũ marĩa we ekaga rĩ rĩu mũtino wake ndĩmũiguagĩra tha tondũ nĩ mũrata wakwa na rĩrĩ we nĩekwo tene. Na Rigathĩ ndĩraga mũndũ ũngĩ Rigathĩ wa Gachagua rĩ siasa ĩno areka rĩ nĩ siasa ya kawaida nĩ nomo. Ũru wa Rigathĩ rĩ nĩ timing. Ruto nĩ anegeneire Uhuru mũno rĩrĩa amwĩraga usiue watoto wangu kĩ no nĩ akiuma. President athogothagwo rĩrĩa aikarĩire athogothagwo anoga akĩinũka. Rĩu Rigathĩ o ũguo areka rĩ nĩ angĩeka wega biũ 2029 mambe mohĩtithio rĩngĩ rĩrĩ o marĩ o hamwe ambie inegene mauma hau makiuma Kasarani rĩ angĩakirie gũkira i thĩna wa Rigathĩ nĩ timing. Kaũndũ karĩa eciria rĩ akaugaga hau. Wanyita tau ndũngĩra mbunge atĩrĩrĩ andũ aitũ nyũmba itũ ambunge no mandute gĩtĩ na tio mathurire nĩguo ĩrire andũ. Ĩĩ mwakĩiguire mwakĩrĩ ho aya no mandute na ararehwo mbunge. No rĩu niĩ harĩa niĩ ndathekirio nĩ Rigathĩ biũ rĩ niĩ ndĩmuonaga ngambia gũtheka tondũ yoka kũ impeach mũthenya wa impeachment rĩ etire media Karen akĩambia kũmarĩria akĩamba agĩthũkĩria president rĩtwa ũcio nĩ sawa tondũ nĩwe ũrakĩmũruta. Agĩcoka agĩthũkĩria ũ Wetangula. No Wetangula nĩwe speaker ũrĩa atwarĩrwo wĩ moko-inĩ make ũguo ũrĩa ũkauga ithe nĩ warutwo kando na rutwo wa mũruma. Agĩthiĩ Gĩthũrai akiuga mbunge aya matingĩteithia mũndũ rĩu rĩ korwo wanjĩta Gakonia ũrĩ gĩtĩ-inĩ. Atwĩtire Gakonia na kunda ngũtũme twĩ gĩtĩ-inĩ. Tũgĩkiuga okorwo twĩ Gakonia rĩ nĩ athiĩ acĩvwo nĩ arĩa matarĩ kĩ Gakonia. Angĩarĩtie na mũtionire nĩ my brother mwĩcirie ũrĩa we nĩwe ũngĩonire nĩ brother itũ akĩrĩ warĩ mũnene. Kaĩ wĩ mũnene wĩra waku nĩ kĩ nĩ gũcokanĩrĩria kĩ andũ aku mbere. Ruto na tondũ muonaga na arimũ na ikuo nĩ mekwenda matigage ũrimũ wa kwĩigĩrĩra. Ruto tondũ muonaga atarĩ araria nawe kĩhumo ambaga kwaria na Kalenjin andũ ao a mũciĩ ĩyo support nayo. Raila ambaga kwaria na Njaruo acio akamba akaiga. No Rigathĩ rĩ ake nĩ wambire gwĩta kunda ngũtũme Gakonia ĩ gĩtĩ-inĩ. Rĩu hĩndĩ ya kũrutwo rĩ rĩu nĩ tũkonia arenda tũke tuge ĩ ndũkarute mũndũ ũrĩkũ. Niĩ kwanja ndacainĩte mbere niĩ ndacainire mbere wa ciothe kwanja ndarikana ndarĩ ahe appointment ĩ gĩtĩ-inĩ. Nĩ wethete? Ĩ nĩ maita maingĩ. Ĩ nĩ biũ na ndarĩ okaga tondũ no thiĩ gĩtĩ-inĩ na ndarĩ arehe project ona ĩmwe Mount Kenya yothe nginya kwao Nyĩrĩ nginya Gatũndũ na Mau Mau Road tũrĩte irũgamĩte ĩ gĩtĩ-inĩ na nĩ athiaga cabinet ĩ gĩtĩ-inĩ. President akĩrĩ overall akĩrĩ we Koigi. Okay ũguo twagĩrĩirwo tũrũmĩrĩre president tondũ gwakwa nĩ irakwo. Kĩrĩa ndakwĩra nĩ atĩrĩrĩ githĩ ndĩrauga nĩ mũnene wa kĩrĩma wa rũrĩrĩ. Rĩu nĩ auge atĩrĩrĩ mĩaka ĩrĩ ena bendera ainagia gũkũ Nairobi rĩ nĩ atwĩre atĩrĩrĩ nĩkĩĩ kĩmwe tu arateteire ararehe gũkũ no ndakarehe gwitũ. Ithuĩ twarĩ na Jomo na Uhuru kwao rĩ nĩkĩ arehire atirĩ. Ruto no arehete nyamũ icio ciothe. No agĩthiĩ mũndũ wĩtagwo Professor Paul Kibicho ndaithĩka mũno mũno. Yes. Na auga handũ hau ha leadership ya Gatũndũ nĩ hagũbatara gwĩcirio mũno ũhoro wĩgiĩ mũndũ gũthiaga trip ĩmwe tu agacoka akeherera nĩ ndeto ĩbatiĩ gũkĩrorwo kana nĩ atongoria mataramit expectations cia andũ kana nĩ atĩa tondũ weka wega makĩria nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩgũcokia. Othe rĩ othe rĩ gũtirĩ mũtongoria ũtarutĩte wĩra gwitũ. Nĩ marutaga wĩra mwega gwitũ. Ĩĩ Waibara ona gũtirĩ kana Waibara gũtirĩ mũndũ ũrĩa wathondeka bara cia maramu ta ũcio. Legacy yake nĩ bara cia maramu. Nake Kĩgo wa Njenga nĩ mathibitarĩ akaga na thukuru njerũ. Nake Wanjikũ agĩũka agĩciĩkĩra tairo ciothe na rangi ikĩagĩra kwagĩra. Actually ndĩrathekagia maũndũ ngamwĩra atĩrĩrĩ, thukuru ici tũthuragĩrwo tondũ twathurĩirwo thukuru rĩ, ciahakĩtwo rangi na tairo nĩ Wanjikũ na ciandĩkĩtwo Anne Wanjikũ Kibe. Woka rĩ ũgathura Kũrũria, woka ũgathura Kĩgo, andũ a Gatũndũ nĩkĩrĩa mataroraga nĩ rĩrĩ, matingĩgũthura nĩ ũndũ wa maendeleo. Matiruthaga maendeleo. Ĩhĩ, ti ũndũ wa maendeleo tondũ ta rĩu niĩ ndakiumĩte Ruiru. Niĩ ndaumĩte Ruiru na itanathurwo ndirĩ ndakona kĩoro na magĩgwĩtĩkia na akĩingata Waibara na Kĩgo na Wanjikũ na macabĩte mĩaka ĩtano. Nĩwanyitwo ndakwĩra yaani ndagĩrĩire kuga atĩrĩrĩ, ndiraigua nĩ mekaga ũru tondũ mũingĩ rĩ wĩkaga ũrĩa ũkwenda, no kĩrĩa ndauga atĩrĩrĩ nĩyo pattern ya gwitũ nĩguo mũtugo gũkorwo me mwena tondũ thũ no njĩtĩkanie hena ũtiganu tondũ nawe ndũnathurwo na UDA. Niĩ ndirĩ UDA. Wathurĩtwo na independent. Ĩni. Koguo anga kũu nĩ tũgũtuĩria nĩkĩ gĩthiaga na mbere. Hatirĩ thĩna wĩnaguo. Ndauga atĩrĩrĩ, katiba ĩhete Wanjikũ rũtha rwa gwĩka ũrĩa kwenda. Nĩ constitutional right yao. Kĩrĩa ndauga rĩ nĩ pattern ya gwitũ. Ũguo ũgĩthurwo nĩ wambe ũmenye pattern. Ũmenye nĩ rĩmwe. Ta rĩu ũngĩthurwo nĩ andũ a Gĩkũyũ, Kikuyu constituency. Wĩcua ũngĩruta wĩra nĩ ũgũthurwo mau. Ta Icũng'wa ĩrĩa gatatũ na nĩkĩo akoragwo e mũnene. No Mount Kenya nĩ kũrĩ thĩna wa gũcokia andũ na nĩkĩo mũndũ ũrĩa mũngĩruta tu Kenya ng'ima, Mount Kenya ng'ima mũmbunge no Icũng'wa nĩwe senior. No nao Agĩkũyũ me ũiru mũingĩ tondũ mũmbunge ũrĩa mũnene biũ Kenya ng'ima wao Icũng'wa nĩwe maugagĩrĩria. Ũkarigwo kana nĩ ngoma gũkoragwo kana nĩ kĩ tondũ ũyũ nĩwe mũngĩrarera. Ndauga ta reke ngũrĩkie statement ĩyo tondũ ti political. Ti political. Ndauga thĩinĩ wa parliament ĩna mbunge 345 ũrĩa mũnene Kenya ng'ima rĩ nĩ Icũng'wa. No mũndũ ũrĩa niĩ thiaga mĩcemanio ngaigua makiugĩrĩria rĩ nĩ Icũng'wa. Na igũrũ wa Icũng'wa gũtirĩ MP ũngĩ mũngĩneana ona korwo gũkwĩragwo kũrũgamwo president ũmũthĩ. Ũmũthĩ mũndũ ũrĩa mũngĩneana senior rĩu nĩ Icũng'wa. Ũmũthĩ mũndũ wĩ gĩtĩ-inĩ leadership nĩ Icũng'wa. No nĩwe thĩinĩ wa ground rĩ nake nĩwe ũmenetwo mũno. Wanyita? Ũkarigwo ũramena Icũng'wa wende kũrũria. Kũrũria gũgũtwara kũ mũndũ wĩna mĩaka 2 thĩinĩ wa MP. Ũũ mũtiratũmĩra hakiri. But you see, Mũhesh, ndũkuona thĩna ta ũrĩ o thĩinĩ wa leadership ĩyo nĩ tondũ rĩrĩ whether maybe Gachagua nĩetanie tũkonia kana you know the same Icũng'wa rĩ nĩwe warĩ o mũnene wa ambunge othe koguo nĩ arĩ na say nene mũno igũrũ rĩgiĩ direction ĩrĩa ĩngĩtĩkwo igũrũ rĩgiĩ maybe mũruta Gachagua. Gachagua airwo kũinũka. Gũtirĩ direction yarĩ ndakainũke. Na gĩtũmi gĩkĩ mũthenya wa Gen Z ici tuonaga ciarĩ taũni. Gachagua nĩ arĩ na hand nĩ thirikari ĩgarũraga ya William Ruto. How? You see? Reke ngwĩre nĩ atĩa ngĩrĩ haha. Tondũ kwĩrwo atĩa nga Reke nyambe ndĩkie. Reke ngũhe niĩ ndĩ wa State House ndakũhe na power nĩ ndamenya ũrĩa ndĩrauga. Niĩ ndiaugĩra TV. Na kabendera nĩ ũkũhe. Ĩĩ na ndauga atĩrĩrĩ mũthenya ũyũ wa finance bill rĩ ciana citũ iria ciarĩ taũni rĩ ciarĩ innocent. Na nĩcio wonaga na thimũ na maĩ na maugaga no finance bill acio nĩ sawa. No gatagatĩ kau rĩ nĩ harĩ na angĩ maumĩrĩte maugaga Ruto must go. Ũguo Ruto must go na finance bill ti kĩndũ kĩmwe. Secondly, makiuga nĩ mayacina parliament ciana iria original rĩ arũrũngani original matiaingĩrire parliament. Nĩwanyita? Ndarĩ kuo. Tondũ mwana ũcio we nĩ kũgoma nĩ demonstration ekaga ĩyo nĩ sawa. No mĩkora yatuire nginya cuma na ĩkĩingĩra parliament na ĩkĩingĩra thĩinĩ. Acio rĩu nĩ akora, hau rĩu ti finance bill. Tondũ finance bill rĩ ndĩrĩ cuma-inĩ kwaria ũhoro wa ma. Ũndũ wa kerĩ, andũ arĩa moragirwo thĩinĩ wa Gen Z demonstrations no mĩkora yoragirwo na gĩtũmi gĩkĩ Kendekie. Ndekie. Rekia no kendekie statement yo ni very important. Okay. Nĩ kũrĩ mũirĩtu ona ũmwe ũyũ wakuire hĩndĩ ĩyo? Gũtirĩ. Nao maihũrĩte taũni. Yes. Tondũ rĩrĩ mo magomire makĩgoma kawaida taũni. Arĩa marĩ mbunge rĩ nĩ maikanagĩria nginya mahiga na thigari cina mĩcinga ciao. Niĩ ndarĩ ho nĩ ndaigua kĩndũ ndonire. Point ĩno ya gũkwĩra gũtirĩ mũirĩtu wakuire kana warathirwo rĩ nĩ wagĩrĩirwo wĩcokerie onawe wĩyũrie atĩrĩrĩ nĩ kĩrathi kĩrĩkũ kĩa andũ mahũragwo na mahũrirwo nĩkĩ? Tondũ aya angĩ nĩ mainũkire me sawa, me sawa biũ. Ona hĩndĩ ĩno mararĩ kuo rĩ, ta rĩu kũraiyirwo nduka ciene, nĩ ũronire andũ makĩnegena. Rĩu ĩyo rĩ, nduka ĩyo nĩ ya thirikari ũraingĩra. Okay, Gachagua okire kũ thĩinĩ wa maũndũ maya? Okire rĩrĩ, hĩndĩ ĩno ya finance bill rĩ, nĩ oire ndege hĩndĩ ĩrĩa ahũrĩtwo mbica na kabagi agĩthiĩ Mombatha. Nowe mũndũ ũrĩa wa thirikari warĩ Mombatha hĩndĩ ĩyo. Nao Gen Z amabangĩte na atongoria universities makauga Ruto must go. Nao Gen Z marũgama maugire Ruto must go oime gĩtĩ-inĩ na makiuga nĩ magathiĩ kũmũruta Thursday. Mauga nĩ makamũruta Thursday rĩ, na nĩ right yao rĩ, matioigire nũ ũgatuĩka president Friday. Oima Thursday rĩ, matioigire nũ mararehe wao. Nĩwanyita? Ũguo magakuga rĩ, automatically nĩ tondũ president angĩeherio gĩtĩ-inĩ rĩ, nĩ deputy ũtuĩkaga kĩ? Ũguo Gachagua athiĩte gwĩtangatha president Mombatha. Na hĩndĩ ĩrĩa twarĩ State House ithuothe thirikari ng'ima kũgũithia finance bill, mũndũ ũrĩa ũtarĩ ho no Gachagua. Na nĩgetha wĩtĩkie ũguo ndauga nĩ ũhoro wa ma rĩ, gũtirĩ deputy president thĩinĩ wa thĩ ng'ima ona ũmwe. President arĩ aruta statement haha agĩcoka akĩrũgama akiuga nake nĩ ekũheana yake thaa thita thinacara tondũ nĩ implicatĩtwo na kauga nĩ Ndagwetirwo. Nĩ arutire statement na akiuga atĩ ndũka mislead andũ. Ndauga atĩrĩrĩ nĩ aririe thutha wa president. Nĩ ũhoro wa ma. Nĩ aririe thutha wa president akĩruta statement na aruta rĩ ahũrire NIS. NIS arĩa augire maugaga nũ ũrabanga nĩyo NIS. Nĩyo NIS. Na gũtirĩ mũndũ ũrĩa wahũra NSIS ya kwao onao. Andũ aya moĩ kũrĩa ũkomaga, umaga, wanyita? Na mũhũrĩre ũcio rĩ ti wa kwario thĩinĩ wa mũingĩ. Na nĩkĩo cainaga oath of secrecy. He maũndũ ũtangĩaria rĩu he mũingĩ. No we ona nĩ kwagĩrĩire rĩ, noguo ĩthire na mbere. Rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, ti Gachagua tũrarĩrĩria, no tũkũmwetaga nĩ ũndũ wa ũtongoria ũcio ũkoretwo ho, tondũ nĩ ũrehete mwaki mũnene na nĩ ũrarĩrĩrio mũno thĩinĩ wa Mount Kenya, na Agĩkũyũ makana ta maretĩkia atĩrĩrĩ, tarĩ Mũgĩkũyũ warutagwo, tarĩ mũndũ wa Mount Kenya warutagwo, makariganĩrwo Kindiki nĩ wa Mount Kenya. Nĩkĩo ngwĩrire Agĩkũyũ a gũkũ Central rĩ, mationaga Meru tarĩ Mount Kenya. Rĩu mararakario nĩ ũyũ wauma na matirakenio nĩ ũyũ waingĩra. Tondũ magĩrĩirwo nĩ kũnegena kĩngĩ nĩo Mũikamba kana Mũnjaruo. No tondũ kĩrĩa gũkũ rĩ, moĩ Kindiki aneo rĩ, ti mwana wa mũndũ. Ũcio ndagĩrĩirwo nĩ kũneo. No ũrĩa nĩwe ũtagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Kũneo. So nĩ wega andũ meke ciara. Yes man. Yes sir. Yes sir. Nĩ mũndũ wa kuga tu orĩrwo akaugwo. No nĩ ngwendaga tũcoke thutha kidogo. Nĩ ngwendaga tũcoke thutha hanini ũhoro wĩgiĩ demonstrations. Ũtanacoka thutha rĩ. Ũtanacoka thutha rĩ. Kindiki nĩ yes sir. Nĩguo andũ marauga. Agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩ? No sir. Iyo ũngĩ question anything. Agĩrĩirwo rĩu rĩ, ũkũcio nĩ mũnene? President. Ũcio wana andũ matigage wana ũcio makoragwo naguo. Ũcio rĩu nĩ wana. President wa bũrũri akwĩre atĩrĩrĩ, ũgathiĩ Gatũndũ North rũciũ, ũmwĩre nguonaga atĩrĩrĩ. Nguonaga rĩrĩ. Nĩũĩ nĩkĩ? Andũ mararia ndeto itangĩhoteka. Na ũngĩmwĩra eke ũguo ndangĩka. Ũguo mwĩraga mũtongoria eke rĩ. Ta rĩu for example, mũndũ wa Gatũndũ North anjĩre atĩrĩrĩ, kũrũria bara ĩno no nginya yakwo. Ĩndauga nĩetie bara. Na ũngĩauge nĩ twenda college. Icio nĩ indo iria tũrenda gwitũ. Acoke anjĩre atĩrĩrĩ, na ume wa mũnyoro thutha. Kũu nĩ kũnjĩra atĩa? Icio nĩ hakiri irĩkũ? Nĩ ũcagũre kĩndũ kĩmwe, maendeleo ũnjĩre thiĩ kwĩ Ruto nĩwe wĩnamo. Gachagua bara ona Nyĩrĩ ndakĩte. Gachagua arauga we akaingĩra kana akaingĩria mũndũ 2027. Ũguo nĩ either weterere bara cia 2027 kana weterere cia cia thaa ici. Maũndũ nĩ merĩ. No rĩu ciaca ici irekwo rĩ, itirĩ na njĩra. Rĩu mũndũ akauga tũrũmĩrĩire Gachagua na ndararũgama. Rĩu rĩ, ũguo ũkũnengera mũndũ tondũ gĩthurano no nginya gĩgekwo. 2027 gĩthurano no nginya gĩkwo. No korwo ndararũgama rĩ, no arũgamirie mũndũ. Nĩ ũkuona arĩ fair atĩ no nginya ume mũtongoria kana ũkorwo wĩ best ya mũtongoria fulani kana president nĩgetha wĩra ũrutĩke? Nĩ ũkuona arĩ wega? Ngwenda gũkũcokeria. Ngũcokeria atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ MP. Nĩ kũnyonanaga na president daily. Nĩ hinya. Nĩ ũhoro wa ma. Niĩ nĩguo ngwakĩre bara rĩ, niĩ rĩu gwakwa Gatũndũ North rĩ, no nginya thiĩ kwĩ ministry ya bara. Minister nĩ waũ? Nĩ inyuĩ mwathurire minister ĩ, kana nĩ Ruto wathurire minister? Nĩ Ruto. Ĩyo nĩ ndundu ya president ya wĩra. Ũguo wahũra mũnene wao rĩ, simply rĩ, nĩkuo ũthiaga ũkerwo gabara karĩa rĩ, nĩ tũkũrora ũhoro ũcio. Ndeto nĩ ciathira. Tutaangalia. No ndĩ thĩinĩ wa budget. Ta njĩra atĩrĩrĩ Agĩkũyũ, nĩ kũ no ũcio ũngĩkĩra birioni 1 tu ya bara, president atoĩ. Budget ũgĩthondeka nĩ wambe ũmũrehere ũke ambe athome. Na nĩkĩo andũ a Azimio makenete Ajaruo mũno. Tondũ mbere rĩ, mbia itirathiaga kũ? Rĩu ndonire mena mirioni magana mena birioni 800 cia bara Nyanza region. Cia bara. Rĩu thaa ici marauga thirikari-inĩ matingiuma. Na nĩ mona ũrĩa marakenera president. Rĩu inyuĩ mwĩcirĩtie, angĩkorwo mareciria atĩrĩrĩ, Ruto no agoka gũturia ndu. Nĩ ndu agaturia, gwĩtia kĩ? Athire na akĩgaya thirikari. Inyuĩ nĩ mũretia mbeca ici. Reke ngũrĩkĩrie. Point ĩyo ndĩkore tondũ yora rĩ, nĩ andũ marathiĩ hathara, niĩ ndirĩ na hathara ndĩrathiĩ, niĩ ndĩ State House. Ndauga atĩrĩrĩ, athire na akĩoya andũ angĩ. Atĩ wĩ State House? Ĩ, niĩ ndiuma thirikari-inĩ na andũ akwa Gatũndũ North. Ndarĩia Mount Kenya. A North rĩ, niĩ ndamerire atĩrĩrĩ, mũkwenda atĩa? Makĩnjĩra Makorwo ũrĩa me sawa na ũguo? Ũraigua mũndũ anegena? Niĩ? Niĩ ndamerire kwanja rĩ, haha hena arũme erĩ, wa Mũnyoro na hena Ruto. Mũkwenda, ngĩmera atĩrĩrĩ, indo ici ciothe mwanjĩtia rĩ, i thirikari-inĩ. Ĩno thirikari ndĩramenya kana nĩ thirikari, kana nĩ kĩ. Makĩnjĩra tamba woe ici ĩ, tũkarĩrĩria banda. Baadaye. Ũguo nĩguo andũ akwa manjĩrire. Na ũmũthĩ mangĩcenjia. Manjĩre ĩhĩ, tũtirenda kĩndũ gĩa thirikari. Cenjia. No gũcenjia, tondũ niĩ anene akwa nĩ kĩ? Nĩ Wanjikũ, ũrĩa wathurire. Yes. Nĩ mũretia, wanjĩra kwĩna birioni magana, wanjĩra 800? Ndauga ta rĩu nĩ marekĩrĩirwo, na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ matiekĩrĩirwo. You know, nĩ kũrĩ na mawega tũrate ta our region, maybe mwena wa Mount Kenya, nĩ tondũ wa gũkorwo kwĩna divisions, tondũ tũtingiuga ti division, nĩ ũndũ wa kũregana na kũregana na Ruto. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa kũregana na Ruto. Mũno. No inyuĩ mũkĩrĩ kuo, you know, mũtigĩrĩire gũkorwo mũkĩ-defend itikore. Inyuĩ mũnegene gũkũ bara ithuĩ tũka-defend tuge atĩa? Ke ngwĩre ũndũ ũmwe, hinya wa kũrũria ndĩ mũmbunge na ndĩ mũtongoria, ti niĩ, nĩ andũ akwa. Niĩ nĩguo ngaiguithie mũndũ mũnene, ngũmũiguithia na hinya wa andũ arĩa ndongoragia. Ũguo already rĩ, andũ akwa Mount Kenya makorwo nĩ mathire rĩ, matirĩ ho rĩ, ona ũthiĩ metha-inĩ gũtirĩ kĩndũ warehe. Thĩinĩ wa siasa, ithabu nĩ rĩa kura, nĩ cigana. Ũguo point ĩyo mũnyite. Nĩkĩo Gachagua thaa ici ndangĩingĩra State House. Thaa ici, tondũ gũtirĩ kĩndũ ararehe. Kũu nĩkuo maũndũ mabangagĩrwo. Kũu nĩkuo budget ya 4.2 trillion ĩrabangĩirwo. Na ndaingĩraga, na nĩwe umĩte thutha. Bas, rĩu mũndũ we wenda kũrũmĩrĩra ũcio rĩ, rĩu ũndũ ngũkwete mũhano na andũ a Juja. Andũ a Juja ndakwĩra atĩrĩrĩ, kũu gũtiakĩtwo kilomita ona ĩmwe ya bara. Ĩmwe, tamu ĩno tũrĩ. 1. Ona ĩmwe. Niĩ njakĩte 30. Ndakwĩra niĩ njakĩte igoti matirĩ. Ndakwĩra niĩ njakĩte Huduma Center matirĩ. Njakĩte thoko 2 thaa ici cia mirioni 600 matiakĩte. O barabara ona ya Juja Farm Road rĩ, no harĩa Uhuru akinyĩtie. Tondũ rĩrĩ, mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũthiĩ ministry-inĩ, we nĩ thirikari ya 2027 arabanga. Ũguo nĩ mũndũ agĩthura na amenye kana ũrĩthuraga mũteti kana mũtongoria. Ta rĩu mũndũ ta andũ aingĩ tũrona gũkũ a wa Mũcomba aũ, andũ acio othe marĩ UDA. Na nĩo merire andũ thurai Ruto nĩwe mwega. Nĩo makarĩririe Uhuru o enyewe. Gachagua mwenyewe nĩwe mũndũ wa gũkararia Uhuru. Nĩwe wathomeire Uhuru ũru mũno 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 makĩhĩtithio mbere ya thĩ ng'ima. Rĩu thaa ici rĩ, nĩwe ũrauga ĩhĩ. Rĩu ningĩ Uhuru tiwe mũru, Ruto nĩwe mũru. Na hĩndĩ ĩyo tondũ aranegenera Uhuru akĩmũrumaga rĩ, Ruto ndamũrumire. Agacoka akauga rũrĩ, kaĩ Uhuru atarĩ wa rũrĩrĩ hĩndĩ ĩyo. Kaĩ Uhuru atarĩ wa rũrĩrĩ. Nĩ kũrĩ statement mwandĩkagĩrwo muge ũrĩa mũkuga, tondũ Gachagua augire atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ũrĩa andũ meragwo mauge. Atĩrĩrĩ, he statement ya gũthoma. No nĩwe nĩwe ugĩte ũrĩa ũkwandĩka. Akĩrĩ statement yaku. Okay. Ũgakĩrwo nũ? Ũkĩrĩ mũndũ mũgima. Orders from above. Atĩrĩrĩ, president athomaga yake na deputy yake. Na mũndũ nĩwe wĩyandĩkagĩra, obici nĩ tofauti. You know, hena statement iraririo na message nĩ nyingĩ mũno no nĩ mũno gũthoma ciothe nĩ tondũ wa mahinda. Hena statement no hena statement na Gachagua nĩ araririo ũhoro ũcio mũthenya wa ira arĩ gũkũ. Na ũhoro wĩgiĩ Ruto ũrĩa erĩga gũkorwo akiuga atĩrĩrĩ, na ndamba kũrehe point ĩyo mbere nĩgetha mathaa matigatũhũre cenga. Atĩ anga atĩ kana no ũnengere andũ matarĩ na plani gĩtĩ. You know, ĩyo nĩ very nĩ statement ĩna hinya mũno. Ĩyo statement nĩ njega mũno mũno. Arageragia kuga atĩrĩrĩ, areraga andũ acio menagwo atĩrĩrĩ, no turute gĩtĩ kwĩ Ruto ũraria ũhoro wa economic empowerment, ũnengere mũndũ ũtarĩ ũrauga nĩkĩ ageka aingĩra gĩtĩ-inĩ arauga Ruto must go. Makauga tũtingĩnengera mũndũ ũtarĩ na plan. Simple arauga atĩ tũtingĩhe kura mũndũ ũtarĩ na plan. Tũtingĩne ũtongoria mũndũ ũtarĩ na plan tondũ ndarĩ aratwĩra manifesto nĩ kĩĩ. Arauga atĩrĩrĩ no kũruta ũyũ tu. Ũguo ũyũ ũngĩehera rĩ, bas nĩ makena. Tondũ arauga atĩrĩrĩ, Gachagua arauga Ruto ehere, no ndarauga aingĩre. Kana nĩ araugire nĩ ararũgama? Ndanauga. Ũguo rĩ, arauga Ruto must go, no ndarauga who must come. Na tondũ Gĩkũyũ gĩtirarũgamia presidential candidate rĩ, simply arauga atĩrĩrĩ, gĩthiĩ o gwĩ kabira ĩngĩ, no ti Ruto. Hau mũcũvĩte problem na kĩ? Kaba kũngĩrĩ na candidate mũgĩkũyũ tuge tũtirahe Ruto tũrahe Kũrũria. No rĩu rĩ tũrauga atĩrĩrĩ, ũyũ no nginya ume kĩhumo, no nginya ume, no ndauga no ũrarehe. Nwanyita? Yes, nĩguo ngugaga nĩ wana menaguo. Koguo noguo simply ndaugaga atĩ anga atĩ no akorwo na upingamizi o wothe wa kũnengerana gĩtĩ angĩhotwo. Gũtirĩ gĩtĩ kĩneanagwo nĩ president. Ona nĩwe ũraugire. Gĩtĩ gĩtineanagwo nĩ president. Gĩtĩ kĩneanagwo nĩ office of assumption. We term yathira rĩ, IBC ĩneaga andũ arĩa assumption of office committee acio nĩo maneaga mũndũ gĩtĩ. Ũguo hatirĩ handũ harokĩra na president gũkũne. Ona president angĩaga gũka we ũkĩhĩtithio no ũgũthiĩ na mbere tondũ wĩhĩtithagio nĩ chief justice. Ũguo icio nĩ ng'ano, ndũkanathikĩrĩrie ũndũ Gachagua arauga ona ũmwe. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe arĩ oiga eta mũtongoria ũrĩa wathiĩ kũndũ. No korwo nĩ arauga njĩra haha. No akiugĩte kĩharo kĩa ndege nĩ kĩrendio mandani na kĩ, akiugĩte ndeto icio. Kĩharo kĩa ndege gĩtiendagio, nĩ kũricwo kĩaricagwo. Okay? Gĩakwo, na tondũ mũtirĩ na mbia rĩ, ũrĩa ũgwaka rĩ, ambe arutithie wĩra erĩhe. Acoke atĩ, acoke agĩtige. O ũrĩa mũrĩhaga express highway ĩrĩa ya Uhuru. Kaĩ mũregaga kũnegena nĩ express highway na nĩ mũrĩhaga nĩkĩ? Yani rĩ, andũ mara reason nĩ ta ndeto cia gwĩthondekera. Na maũndũ mathĩna makĩrĩ na nyamũ ĩyo tondũ ndauga atĩrĩrĩ, ya Uhuru Kenyatta rĩ, mũgathe president rĩ, atigire atuĩkire bara ya ngoroba. Na agĩtũhe alternative ya kũgeragĩra. No, tondũ no tũgere thĩ na no tũgere igũrũ. No rĩu nona nĩguo ndauga atĩrĩrĩ, nĩ ekĩrire bara, tiga kũthiĩ point-inĩ, tiga kũra. Uga atĩrĩrĩ, nĩ ekĩrire bara ya ngoroba na gũtirĩ bara ĩngĩ ya ngoroba. No akiuga tondũ mũtirĩ na mbia cia ngoroba inyuĩ rĩ, mũrĩhagĩre mũndũ ũcio nginya agacokia mbia ciake mũcaina, na nĩguo gwĩkagwo ũmũthĩ. Ruto arehe thĩna nĩkĩ? Nderirwo nĩ Wetangula atĩrĩrĩ, Wetangula aingĩrire parliament 1992. KICC ĩgĩakwo kũrĩa andũ mathire igoti-inĩ kuga ti njega. UN ĩkĩrehwo gũkũ, kũrĩa andũ mathire igoti-inĩ kuga obici cia UN itikarehwo gũkũ. IBC ĩno ĩrathurirwo, kwĩ mũndũ ararĩ igoti-inĩ kuga Mũturũkana ndakaheo chairman. Ũgũrũki ũrĩa ũkoragwo gũkũ bũrũri ũyũ rĩ, mena thiritũ na nene ya thirikari. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, IBC ũrĩa warĩ kuo IBC nĩ wakĩ? Tondũ kĩa nĩo Mũturũkana. No ũrĩa wanĩrĩra gwĩtuĩkaga nĩwe ino kũdipendaga kwanza na chairman auga nĩ kũrũria mheshimiwa. Rĩu nĩ twambie gũthiĩ magoti-inĩ tũ dispute mheshimiwa kũrũria kana nĩekũhotanĩte kana akũhotanĩte. Koguo nĩ wabici ya bata mũno. Nĩ ya bata na rĩu nĩngwenda ũmĩongerere bata wayo. Ngũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũrauga Ruto must go rĩ, We wauga atia? Wauga chairman appointagwo no ni president. No chairman wa ABC niwe returning officer wa presidential election. Na na nĩwe mũrauga Thomas Go. Koguo tikio marakenegena. Marakenegenera ũ? Maranegenera ũ? Matakĩrĩ president mathure chairman. Ũtakĩrĩ na hinya wa kũ-appoint. Ĩĩ mũtigĩikie kura, mũthure na kura ta mũmbunge. Ũrona tũrathiĩ atĩa mũheci? Mũthiĩte ũru, Agĩkũyũ mathiĩte ũru, nĩ Agĩkũyũ tu ti bũrũri. Gũtirĩ kũndũ kũngĩ kũranegenwo no gũkũ. Arĩa makirire tene kwanja ndaiguire makiuga atĩrĩrĩ, ndaiguire raia makiuga atĩrĩrĩ, ni wakati wetu wa kukula. Raia nĩguo ĩrauga. Kũu nĩ kũrĩa marathiĩ. Kũrĩa kũngĩ. Tondũ rĩrĩ, maũndũ mothe mega rĩ, nginya power, nginya influence, nginya kuga, nginya dominance. Wathiĩ taũni ciothe ũkoraga rĩu Mũgĩkũyũ nĩ atonyire kuo. Rĩu marauga nĩ hĩndĩ ya na inyuĩ rĩ, ke ngwĩre kaũndũ kamwe. Atongoria na raia nĩ mahĩtagia mũno. Agĩkũyũ nĩ mahĩtagia mũno. Mũndũ wa Gatũndũ North wamenya nĩ ũraruta kũrũria rĩ, tiga kũnjĩra. Na njĩra ĩno wahota kũnjĩra ndiracoka, rĩu ngwambia gwĩbanga, ndikũruta wĩra waku, ngũruta wakwa. Kwambia kũrĩa. Ndakĩinũka. Ti kũrĩa, kũruta wĩra wakwa. Mathaa marĩa ingĩthiĩ kwa ministry ya bara, ya ngirigaca, ya ministry ya health, ngwethere thibitarĩ, ngũthiĩ rĩu gwĩka maũndũ makwa ma ndĩ Njoroge, ndige nawe. Ũtagagĩthura, itaragĩgũthaitha. Okay? No rĩu rĩ, kũrũria ĩrwo kũingatwo atĩrĩrĩ, ũreke thaa ici ũnyambararie biũ. Ĩtiguo? Ũng'ane, ngũrutĩre wĩra na ngũrehere kĩndũ. Mũthenya wa kura ũkirĩte tiga kwaria na kanua, thiĩ woe kura yaku wage kũhe kũrũria. Ũguo nĩguo mũngĩreka Ruto. No wamwĩra rĩ, egũthiĩ gũtwara gwetha influence na support ĩyo yothe kwĩ Azimio, na nĩ inyuĩ mũrarĩ nayo. Rĩu Andĩndĩ mekũ? Gachagua ekũ? Andũ anene rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, tondũ we wĩ political analyst mwega, nĩ mũĩ kũu ũrĩkũ thaa ici mũngĩrũgamia president? Gweta ũmwe. Arĩa othe anene rĩ, nĩ mwamaninire. Macini ya Martha Karua rĩ, maugire tiega. Arũgamĩte nginya president, maugire tiega. Akĩmwĩra tũrũgame twĩna atuĩke vice president, mũkiuga ti mwega. Okay? Rĩu inyuĩ rĩ, mũkoragwo na tũcui. Rũrĩrĩ rũkoragwo na rĩrĩ, na atongoria matarĩ anene. Na gĩtũmi gĩkĩ, ndakwĩra Wetangula Mũmbaruya rĩ, aingĩrire parliament ndĩ natharĩ niĩ. 1992 ndarĩ auma. Arĩa matirutaga mũndũ. Orengo nginya ũmũthĩ, nĩ inyuĩ mwaingĩrire rĩ, nĩona ndiũĩ nĩ rĩ, na arĩ o hau. Raila Odinga, niĩ ndakũrire arĩ ciaca-inĩ, na arĩ oho ndarĩ oima. Yanyu, a mĩcũkĩ ao acio othe acio othe, mũkaga mweheretie mweheretie mweheretie. Rĩu mũkona mũndũ rĩrĩ, wandwara kũrĩa bunge rĩ, ndingĩheo gĩtĩ nginya gĩa chair. Rĩu niĩ ndingĩheo chair, tondũ ndĩ first timer. Ndingĩheo vice chair, tondũ ndĩ first timer. Nĩwanyita? Ũguo rĩ, mũrauga tau nĩ mũraugire ithuothe twĩ mwena wa thirikari twĩ one term. No problem. Mũtithure angĩekire tũcui tũngĩ mwathura. Kamũira oke amenye wĩra nĩ mĩaka igana? Ĩrĩ. Agĩũka kũrĩkia tamu yathira. No nawe rĩ, wĩigĩirwo mũndũ wĩ tamu ya gatano kũrĩa. Duale ĩ tamu ya gatano. Twehĩtithirio na Duale niĩ. Atanatuĩka minister. Ararĩ ya gatano. Ũguo arĩa makũrĩtie mũndũ wao, ũngĩhota kũrũa na arĩa angĩ. Rĩu Ruto rĩ, mũrauga nĩ mũka kũhũra Ruto na Gachagua. Gachagua athurĩtwo MP rita rĩrĩ. Rĩu nĩwe mũramwĩra athiĩ kũruta Ruto, na Ruto arĩ mbunge 1997. Arigwo nũ ũyũ mũrarehe. Nĩkĩo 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 Wĩna madraikia ndĩna mahinda. Ngwenda ngũrie atĩrĩrĩ, ndakwĩra na ithabu. Kura iria Central ĩheanaga nĩ mirioni 4, nĩguo ndakwĩra. Nĩcio ethete kwĩ Azimio. Na tiga nĩ Nĩ Gĩkũyũ ndacokia. kĩu Ruto ndangĩrĩ gĩtĩ-inĩ. Ndauga atĩrĩrĩ, kĩnjokere rĩngĩ. Agwĩkĩire ithabu. Nĩ ekũigania. Agwĩkĩire ithabu akarĩkia. Kura icio mũheaga Central nĩ mirioni 4. Nĩcio enacio cia Azimio. Na nĩkĩo nao no nginya mahe kĩrĩa mare Marenda. amanete ministry nginya ya B. Ya mbeca. No Ũguo demonstration thaa ciarĩ ici- ciarĩ ũguo- guothe nĩkĩ? ũguo- Okorwo Ruto ndatete search maybe rĩ nginya na kũu rĩ. Nĩwona ta rĩu demonstration tũkwaragia ũhoro wacio ciarĩ everywhere. Cia Gen Z. Ĩĩ, Gen ciarĩ Z kũndũ guothe. matiathuranire. Ciarĩ nginya Eldoret. Gen Z matiathuranire. Ndagũcokeria. Ĩĩ. Na ndũkuona ũgwati tondũ no mathurane rita rĩrĩ. Ona mangĩthurana matingĩthura mũndũ. No mathurire andũ aya akũrũ matakĩrũgamagia mũndũ. Nĩ ũru wa Gen Z nĩ kĩ? No wana ũrĩa ndĩrakwĩra. Magĩrĩirwo gũkorwo na candidate. Mauge ithuĩ mũtongoria witũ nĩ Kũrũria. Nĩwe twathiĩ mang'eng'ane nau na Ruto. No rĩu rĩ mauga Ruto ndaraingĩra. Nĩ sawa, nũ ũraingĩra? No, ndũkiuge nũ. Tondũ rĩu rĩ ballot-inĩ no nginya ĩkorwo na andũ arĩa othe mareka atĩa? Mararũgama. Rĩu rũgami ũcio waku. Wanyita? Ũndũ wa gatatũ, andũ aya rĩ, Gen Z rĩ, mambe nĩ maregaga kuoya kura. Matindaga magĩthaithwo oya kura, nĩ maregaga. Nĩ maregaga kwara raini kuma 6, kuma rĩrĩa tũkire nawe haha, na ũrĩthurana thaa 6, oya ũkoka ũgokoka. Nĩ maregaga bado. Ĩtiguo? So nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩ, kĩrĩa Gen Z magĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ, nĩ gũkorwo na candidate. Ĩ Gen Z tukione atĩrĩ ithuĩ round hii ni vijana turenda ũyũ. Aya, taria na andũ aya tondũ nĩ kũigatwo ndĩraingatwo nĩ Simon haha tondũ twĩ mathaa mene. Twĩ mathaa-inĩ mene. Ndiĩ ngũmacokeria ngatho na njĩre Mount Kenya region. Ndĩmere ũndũ ũmwe, tũtirĩ twakorwo tarĩ thĩinĩ wa thirikari. Na rĩu rĩ tũthiĩte thĩinĩ wa opposition. Niĩ ingĩmũtara atĩrĩ tondũ niĩ ndĩ independent na thirikari ĩyo nĩ inyuĩ mwathurire. Mũikare thĩinĩ wa thirikari. Mũthenya wa gĩthurano rĩ mũgathurana ũrĩa mũkwenda. Mũtige gũtuĩka sidelined gĩ siasa. Tigai kwĩruta nja wa thirikari. Okorwo nĩ ũndũ wa gĩthurano rĩ, thiĩ ũthurane mũthenya ũcio wa gĩthurano, ti ũmũthĩ. Tondũ wa gwĩka ũguo rĩ, nĩ gũthũkia ũrathũkia. Na njĩre mũndũ wa Gatũndũ North, ũcio nĩwe wĩna bata mũno, nĩwe wathurire. Ndĩmwĩre thoko ya Gatũkũyũ nĩ kũgitwo ĩragitwo, ya Kamwangi no gwakwo ĩrakwo, ĩrĩa tũrarĩ twake Gakoe nĩ gwethera tũrethera handũ hangĩ tondũ nĩ tũrakĩrwo nĩ county government twĩna igĩrĩ. Technical College, Kamwangi Technical College nĩyo tũraka mwaka ũyũ. Obici ya mĩgũnda Alice Wahome no ũka kũhingũra. Huduma Center CS Rũkũ no ũroka kũhingũra. Na barabara cia Mau Mau Road nĩ iracoka na tũrambĩrĩria na kĩndũ gĩtagwo Kahata Mwimuto kumĩrĩra Kanjũkũ. Mau na mangĩ maingĩ rĩ, wĩra ũcio ũngĩ wa kawaida wa mathukuru wa mathomo, mau mangĩ no ndĩrathiĩ na mbere na ndĩrona tarĩ ni MP wa mbere ũgũcokia Gatũndũ North. Nĩ wĩra. Nĩ wĩra. Na ũrĩa ĩyo nĩ mĩaka ĩrĩ ndirutĩte ũyũ ũngĩ. Ndiĩ ndĩrarehe ma swimming pool marĩa nderĩte andũ. Na kũu nĩkuo kũrũria. Ĩni. Thank you mũno na gũcoka rĩa kerĩ Gatũndũ kũu nĩkuo. Aya, thank you. Nĩ mũno makĩria. Tuma na mheshimiwa Kũrũria kuma Gatũndũ ya Rũgongo na hau niho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra ciĩgiĩ ndereti ĩno na ko nyuma na mahinda tũngĩagĩthiathianga no nĩ tondũ riũa rĩtigĩtagĩra mũthamaki nĩho tũgũgĩkinyia ngatho cia mwanya. Tũkwamba kwamũkĩra Rũgambi no tũgũcokereria na maũndũ mangĩ maingĩ, ndũgathiĩ kũraihu.